makinya marumu ma kĩwatho. Nishamueleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria, ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu usalama katika taifa letu la Kenya. Gachagua ũrĩa ũrekinyĩtie igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa PCEA Kariobangi kũrũmĩrĩra ũhotani wa DCP gĩthurano-inĩ kĩa MCA wa Kariobangi North arokereire maabitha a borithi nĩ ũndũ wa gũikia rĩera rĩa kũruta maithori nginya thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũrĩa ũraihũrĩtwo nĩ nginya atumia na ciana nini. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali. And what we saw yesterday in Nairobi cannot be condoned. And I believe that, Your Excellency, you will get results the way you directed the IG yesterday. You will get results to ensure that those who are behind carrying guns to meetings, to paint security sector and to paint these officers in a bad light shall be dealt with and they will face the law. Igũrũ rĩa Gachagua arakuruhanirie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na gũkorwo mararĩ thutha wa tharĩkĩro ĩno arĩ igerio-inĩ rĩa kũguoyohia mũingĩ wa wodi ĩno thutha wa gĩthurano kĩnini kĩa MCA wa wodi ĩno kiumia kĩhĩtũku. Ũmũthĩ mĩnĩsta wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akĩhĩta nĩ mekũng'ethanĩra na arĩa othe makoretwo magĩcogera na gũtũma nyanake gũtuthũra ngũĩ ici. We have discussed with the IG that, Your Excellency, in the next, the most important issue we must deal with in the next few months is to make sure that, Your Excellency, we deal with the issue of goons across the country. And I must say this, Your Excellency, this must be done without fear or favor. It must be done indiscriminately. President ekwaragia hĩndĩ igongona rĩa kũrĩkia mathomo rĩa macibũ 5800 thukuru-inĩ wa mathomo wa borithi wa Embakasi kũrĩa mathingatire gũteithĩrĩria thirikari harĩ kũhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ ta kũng'ethanĩra na ikundi cia wĩkinaĩ, ũici wa mahiũ hamwe na mangĩ. I must also commend you for what you are doing on matters education. We have agreed that no child, irrespective of the family they come from, should be left behind in matters education. It is the responsibility of every chief and assistant to make sure that no child in your locality is left behind or remains without going to school. Igũrũ rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ atũgĩrĩtie macibũ nĩ wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta wa kũnyitĩrĩra na gũkũria tabarĩra cia thirikari matũũra-inĩ, akiuga gũkorwo kwao hakuhĩ na Akenya nĩ gwa bata mũnene kuona marĩ na ũhoti wa gũkinyĩra Akenya na njĩra hũthũ. The Ministry of Agriculture, when I came into office, we had only 300,000 registered farmers. But in a record 3 weeks, chiefs and assistants across Kenya raised that number to above 5 million. And they did it free of charge. I want to say congratulations to the chiefs. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Basi baada Atwarithia a ngari cia ũkui wa mũingĩ ũndũ ũmwe na ahũthĩri angĩ a barabara nĩ morĩtio gũtanya gũtĩa mawatho mahiũ kana gũtanya mawatho mahiũ kuma kũrĩ rũhonge rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA igeria-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka hĩndĩ ya mambura ma Christmas. Rũhonge rwa borithi nĩ rũheanĩte namba kũrĩ mũingĩ nĩguo kũhũra riboti rĩrĩa mona kana gwĩkũĩra ndereba ũragarara watho wa barabara nĩguo matacũkĩrio ikinya. Rĩrĩ mambura ma thigũkũ ya Christmas makuhĩrĩirie, rũhonge rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA nĩ rũrutĩte mũkana kũrĩ matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ahũthĩri angĩ a barabara igũrũ rĩgiĩ kwagarara mawatho ma ũkui. O mwaka namba ya mĩtino ya barabara ĩkoretwo ĩkĩongerereka hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ, ahũthĩri a barabara makĩũrio gũtanya mawatho mahiũ arĩ hamwe na ithimi cia njohi, wagĩrĩru wa ngari cia ũkui wa mũingĩ hamwe na mangĩ. They have to ensure that speed limiters that are fitted in all vehicles provided for in law are actually limit speed. For SACCOs, for example, and truckers and heavy commercial vehicles, they need to ensure that no vehicle of theirs goes into the road when it's unroadworthy. Maũndũ marĩa tũkũhingia nĩ gũkorwo na platform ĩmwe ĩrĩa matereba mangĩkorwo magĩka mahĩtia nĩ magakoragwo makĩregister platform-inĩ ĩyo nĩgetha nginya NTSA ĩngĩ block ĩngĩhingĩrĩria ndereba gũkorwo agĩtwarithia ngari, we ta mwene ngari wekĩra ID namba yake nĩ ũkũhota kũmenya ndereba ũyũ nakoretwo agĩka mahĩtia fulani na ndagĩrĩirwo nĩ gũtwarithia ngari. Maya maiguithanĩirio hĩndĩ ya mũcemanio wa rũhonge rwa NTSA na anyiti itemi angĩ sekta-inĩ ya ũkui oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi. We have come to the observation that most of the traffic accidents occur during night hours, and that is now we are now turning the table to work more at night so that we curb these traffic accidents that do occur during night hours. Akenya arĩa maraumagara nĩ morĩtio gũkorwo marĩ maitho na kũhũra riboti mangĩkwĩra ndereba ũragarara watho. Information of the members of public that if they happen to witness any corrupt practice, they report to that toll-free number. They can even take videos. And even now I've been receiving videos of officers receiving bribes along the public roads. I can even show you one here if you want. Honest members of the public have been sending me those videos, and we normally take what? We normally take action. Amwe a anyiti itemi aya ona kũhanũra ũguo nĩ morotete honge cia thirikari makiuga itikoretwo igĩkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wacio harĩ kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Andũ ngiri tũkĩaria ũhoro wa andũ hakuhĩ 5,000 makuĩte thĩinĩ wa mwaka ũmwe, na mwaka ti mũthiru, ĩyo ti namba nini ya gũkorwo tũkĩarĩrĩria, tũgokaga kũnyua cai, tũkarĩrĩria twĩ nyũmba na tũgacoka tũgathiĩ. To yatuĩkire mĩario o mwaka nĩ tũkoragwo na mũcemanio twakinya Dithemba. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Kuma ũmũthĩ makĩria ma arutani 400,000 a thukuru itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA thutha wao gũthamĩrio kuma mũbango-inĩ wa Minet. Akĩaria kana makĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ya ũrigitani kũrĩ arutani arĩa makomete thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC nĩ yugĩte rekondi cia arutani 286 arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ithamĩirio mũbango-inĩ wa SHA nĩguo gũtigĩrĩra arutani aya nĩ mamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩgwete rungu rwa mũbango wa SHA. We have come to inform that the teachers have successfully transitioned into the Public Officer Medical Scheme Fund that is administered by the Social Health Authority. This is where the civil servants have been and the teachers have now joined. As at 10 a.m. this morning, 249 inpatient cases have transitioned into the new scheme. Out of these, 48 are maternity cases. There are 42 in Kenyatta National Hospital, where we are right away. There are an additional 10 that have also come as outpatients to seek outpatient services at Kenyatta. We have put surveillance teams across the country to monitor the transition and real time how teachers are transitioning into this medical scheme. Teachers have accessed outpatient services across the country. No teacher will miss out and on any treatment. We are engaging on a continuous sensitization, and we want to urge the teachers to take advantage of the new scheme. We want to confirm that 42 teachers transited into the new scheme. And as at this morning, we also received 15 teachers who came to seek for treatment at Kenyatta National Hospital. And we have served them under the new scheme under SHA. So we want just to confirm that we at Kenyatta National Hospital will continue providing the excellent and seamless services to our teachers who come to seek services at Kenyatta National Hospital. There is a lot of perception that we have been degraded. That is not the truth. The actual truth is that the scope of this cover is wide enough to cover as many teachers as possible. Tugitigana na riboti iyo ruhonge rwa magoti ni ruritie ruongererwo kigina kiria rugayagirwo kuma kuri thirikari nene niguo ruhote kugacirithia na gukinyaniria motungata maruo kuri muingi na njira iria yagiriire hatari muhinga. Ritana riri riikitio hindi ya mucemanio wa muthia wa kumurika bajeti ya ruhonge ruru ya mwaka wa 2026 2027 kuria muingi urari na mweke wa kwendekithia mawoni iguru ria bajeti iyo. Ruhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ nĩ rũtirihire mĩcemanio ya mũingĩ ya gũthũrima mahũthĩro maruo thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026 2027 kũrĩa mũingĩ guothe bũrũri-inĩ ũrahetwo mweke wa gũthũrima na kũheana mawoni mao megiĩ bajeti ĩyo. So, Honorable DCRJ agĩtiriha mũcemanio wa mũthia ũrĩa ũtabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Jericho gũkũ Nairobi, mwandĩkithia mũnene wa rũhonge rwa magoti Winfrida Mokaya nĩ atũgĩririe ũkuruhania wa mawoni ma mũingĩ akiuga ũũ nĩguo gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. As an institution, we are accountable to the public. And one of the ways, of course, of being accountable to the public is making sure that our budget is open. We come and show you this is the money that we were given, this is how we've spent, this is what we will be given in the next financial year, and this is how we plan to spend. So that is accountability to the public. So that at the end of it all, you know, as the public, how much did this institution get and what did they do? You are able even to come and audit. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Mokaya nĩ atarĩirie moritũ marĩa rũhonge rũrũ rũragerera kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana arĩ nĩ hamwe na mũthĩanĩro wa macira magoti-inĩ makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi na kwaga acirithania a kũigana. So you can see there is there was a significant budget reduction in the last financial year, and really when there is a budget reduction, of course it affects a number of areas. And for example, last year we just had to cancel even this recruitment of judges had to be cancelled in the last financial year because of that issue of budget cuts. So it affects when the government, that's why some policies, when they reduce money from institutions, especially when it's affecting the core mandate, you find that at the end of it all, it also affects the service that is given to the mwananchi out there. Ũndũ ũngĩ ũrotete nĩ ũgitĩri wa magoti, kũrĩa magoti mamwe matabanagĩrio kũndũ gũtarĩ na ũgitĩri wa kũigana, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ maabitha a magoti, o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ na mabataro ma mwanya rĩrĩa maretha kĩhoto ta ciana na aira. Bajeti ya rũhonge rũrũ mwaka ũkĩte nĩ ciringi bilioni 46, no mbeca iria rũtanyĩte kwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari nene nĩ ciringi bilioni 29, ũndũ ũrĩa ũratiga ihoro rĩa ciringi bilioni 17 gũkinyanĩria bajeti ĩno. We shall also continue to resource mobilize to augment the funding, because we know the funding, whatever the resources or the revenue resources that we have in the country are not that much. So we all have to work within the realities and ensure that we've also augmented the funding from different places. Hamwe na maũndũ marĩa rũhonge rũrũ rũtanyĩtwo gũkinyanĩria mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ waki wa magoti mwena wa Kasarani, Mĩhang'o na Huruma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Moderator wa kanitha wa PCA Reverend Thego Mutahi ni akomithitie ngaiha iria cireyumĩririe hĩndĩ ya ithurano nini kiumia kĩhĩtũku, akiuga nĩ iracũngĩrĩirie hahũ na wagagu. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra kanitha wa PCA mwena wa Juja, Mutahi nĩ orĩtie thirikari gũtigĩrĩra arĩa marekũĩrwo gũcogera ngũĩ hĩndĩ ya ithurano ici nĩ maikio ngono, oho akĩũria kamĩtĩ ya IEBC gũtigĩrĩra kũrĩ na ũma na waragania mĩhang'o-inĩ o yothe ya ithurano. For the men, tukiingia tu for ministers wenye wako hapa, ministers wapitie hapa. It is your opportunity to serve if you want. If I did lose, I can get another opportunity. And not all of us will be elected to a certain level. So we need not become very bitter. It is not a do or die. And it is very sad because those who die are in fact not even the contestants. Not that we would wish anyone to die. But those who died are even young people. And it is so sad when we lose young people because they have a potential for tomorrow. Therefore, we pray that whenever we have it, we went through a very difficult period in 2007, 2008, where lives were lost. We shouldn't lose any other life. No property should be destroyed. Nobody should be maimed simply because we are going into an election. Number two, though a full audit has not been done, we pray that the elections were fair. We would hate a situation where the IEBC is announcing a candidate who has not won or who gained victory irregularly. Of course, we have the route of going to court, but we know how court cases take too long. And now that we are heading to the elections in 2027, by the time a case is determined, it's like the one who illegally got the position has already gained, and they are not made to pay back. So IEBC lies to the occasion. Make sure you manage the elections well. But of course, it's not the only the IEBC. Even ourselves, we have a responsibility to ensure that the elections are free, fair, devoid of rigging and anything that is irregular. So our prayer is that we shall not see any shedding of blood when elections happen. Thĩ harĩ mũthenya wa kũmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũhĩtana na mũrimũ wa mũkingo Kenya nĩtacũkĩtie makinya ma bata harĩ kũhĩtana na mũrimũ ũyũ na makĩria ũgwatania hamwe na ikuũ iria ciumanaga na mũrimũ ũyũ. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkarũ wa maũndũ makoniĩ ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni ũrĩa ũtongoretie kana ũtongoririe igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Kangemi gũkũ Nairobi. Muthoni oho nĩarutĩte mũkana kũrĩ endia a nyama na irio mĩthemba igũrũ rĩgiĩ ũtheru wa irio hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ ya Christmas, akĩũria mũingĩ kũhũra riboti mangĩkũĩra marenderio irio itakinyanĩirie ũtheru. Onakorwo nĩ tũrakinyĩrĩria andũ memenyerere, nĩ tũraroria kũrĩa tumĩte tũkona atĩ 72% ya new infection nĩ tũbotete kũ protect kũringana na data. Tondu 20 years ago kana 2 decades ago andu ni mari na ukimwi maingi muno no riu ni tu reduce the infection, new infection. O bau bau tukonaga andu aria marakua ni undu wa ukimwi ni manyibanyibite no manyibanyibite tondu maroragwa ni mirimu ingi, mirimu ingi ta non communicable diseases. No ino ukorwo una mukingo na akorwo uroragwa ni diabetes to December. No kae Christmas ni yukaga na maundu mayo ĩ ni yukaga na accidents, na accident to ikorwo ati ni ngari iragukuna no ukorwo na accident gwaku muciĩ ni undu wa infection ya irio. Na nikio ndirera andu aria mathinjaga ng'ombe tafadhali matikenderia andu nyama itatuikite inspected ni veterinary officers. Na ino ti kandiraboya ni kandirauga we must. Riu mungi suspect nyama vandu irendua ite inspected ni twirwe tuthii tubinge ndukeo tondu riu maundu aya ni mekubota gucokerera andu muno na mirimu na food inspection, I mean food contamination no ikorwo nginya long term, no ikuthukie mara, no ikuthukie nginya ugakoraga nginya tukithi na mbere ni wathuka na piu. Tutirenda maundu acu matunyitirire, koguo nyama ni inspectwe na andu makorwe very vigilant ona irio iria irendwa guku kando ya barabara na ikioski-ini. Andu acu marendia irio makethamba, andu acu marendia irio magakorwo ni matheru, andu acu marendia irio magakorwo mena certificate cia kuonania ati ni magirirwe ni gukorwo makithondeka irio icu. Riboti iyo ya gũkĩririkana andũ arĩa makĩgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo na harĩa bũrũri ũgĩkinyĩtie na makinya marĩa ĩtacũkĩtie harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo nayo mohoro-inĩ maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩhe kanya ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme TV. Itambĩte kũneana mwaro, reke ngũririkanie kĩũria gitũ kĩrĩa we mwĩroreri ũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Na kĩũria gitũ tũrakũria, ũreciria ndama cia ũteti mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro cigũthakwo atĩa thutha wa ithurano nini iria iratabanirio? Ureciria ndama cia uteti mwena wa thirikari na mung'ethanĩro igũthakwo atĩa thutha wa ithurano nini iria iratabanirio. Tũcokerie mũhwa waku kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook at Kameme TV Kenya, at Kimani wa Ngũnjiri, at Gathoni wa Ng'ang'a, na ningĩ thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter nĩ at Kameme TV Kenya. Na ũngĩenda no ũtũtũmĩre kũhĩtũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ 0 7 9 1 0 8 8 7 2 4, na ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe kĩgemainie na ndereti tũhwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũgĩtwarĩria na nĩ tũgũkorwo kana nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio thĩinĩ wa karĩki-inĩ gaka. Kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩnengereria mwaro ũyũ Kimani wa Ngũnjiri ahũrithie cabi tabarĩra ĩno kana ndereti ĩno. Kimani wa Ngũnjiri, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa gũkorwo gĩtũmenyithio ũrĩa bũrũri wa gĩtinda maũndũ-inĩ matiganĩte, na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũgĩhingũra ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũteti ũkoretwo ũcacĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ thikũ-inĩ nini hetũku kuma rĩrĩa gĩthurano kĩnini kĩarĩkire, moimĩrĩra magĩkiumĩra na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Hihi amwe matiakĩhotanire ta ũrĩa rĩngĩ matanya mangĩakĩrĩ, na arĩa angĩ magĩkĩhotana ta ũrĩa rĩngĩ matanya mangĩakĩrĩ. No ningĩ ũteti no ũgĩcokete ũkahiũha thutha ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi andũ nĩ manjĩtie kuona ta ndama cia ũteti cigũbatara rĩngĩ gũgĩcenjia na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩguo andũ magĩkorwo magĩbanga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũng'ethanĩro na thirikari, na rĩu kĩũria kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria nĩkĩo ũrĩa hihi ndama ici cigũkorwo cigĩcenjanio na ũrĩa cigũkorwo cigĩbangwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ matanya ma mĩahũ ĩno yerĩ nĩ makorwo magĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa hihi mangĩkorwo makĩenda. Ningĩ moimĩrĩra maya ma gĩthurano kana ma ithurano nini makĩrĩ ona ũrugarĩ ũrĩa mararehire thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũrenda tũkorwo tũkĩigĩrĩra ũtukũ wa ũmũthĩ. Na nĩ ũndũ wa kũhota gũkorwo tũkĩgĩa na ũtaũku wa maũndũ matiganĩte marĩa mathiũrũrũkĩirie mĩario ĩyo na ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũrĩ na ataramu a maũndũ ma kĩũteti, atongoria arĩa magĩkoretwo na ũhĩgĩrĩru mũnene maũndũ-inĩ makĩgemaine na ũteti, na nĩo tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao ũtukũ wa ũmũthĩ. Hakuhĩ nani haha twĩna seneta wa kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, seneta wa hau gabere wa kaũntĩ ya Murang'a, Kembi Gĩtũra. Mheshimiwa nĩ egũkorwo agĩtũgeithia ihinda o rĩtarĩ kũnene, na twĩna mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Farmers Party Simon Kamago, no mũteti ũkoretwo na ũhĩgĩrĩru wa maũndũ ma ũteti wa bũrũri kwa ihinda iraya, na ihinda rĩtarĩ kũnene tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũmbunge wa kũrĩa Nyeri Town Mheshimiwa Duncan Mathenge. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria oro nake oro haha mĩtambo-inĩ ihinda rĩtarĩ kũnene. No kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri wa Kameme TV, njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyita ageni arĩa tũkĩrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo tũkĩarũke ndereti, na tũkwambĩrĩria na Mheshimiwa nyambe ngũhe kanya gaka wambe ũkĩgeithie mwĩroreri nĩguo tũcoke tũthiĩ ũguo tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti. Nĩ ngatho ona nĩ kũnjĩta njũke tũgĩe na ndereti hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ cia maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ. No kwa ihinda rĩrĩ reke nyambe ngeithie atwĩroreri harĩa hothe marĩ, andũ arĩa maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ njũĩ nĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na andũ maraigua mũgambo ũyũ tũraria, ona thĩinĩ wa thĩ diaspora arĩa mangĩkorwo magĩtũthikĩrĩria YouTube kana kũrĩa kũngĩ, ndĩmageithie na ndĩmere ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, ngirĩgĩte gũka gũkũ kwanyu. Na karibu sana. Wega nĩ kũnjĩta twaranĩrie maũndũ marĩa mekuo bũrũri-inĩ. Asante. Nĩgetha tũhote gũthikanĩrĩria. Thank you mũno mũno. Thank you. Bwana SG, kanya gaka no ũgeithie mwĩroreri. Thank you Bwana Kimani. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ nyambe njokerie Kameme TV ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke ga gũka gũcira ta nyũmba. Nyũmba nini ĩciraga ũtukũ na nĩkĩo tũkĩte, na koguo nyambe ndĩmũgeithie kũndũ guothe mũrĩ, mũndũ wothe ũraigua rũthiomi rũu rwitũ na mũgambo ũcio harĩa hothe ũrĩ Kenya na nja wa bũrũri, amũkĩra ngeithi citũ na ngeithi ciakwa. Njĩtagwo Kamangũ toguo Bwana Kimani wa Ngũnjiri auga, na ndĩ mũteti na mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Farmers Party. Asante. Karibuni sana, na ngwĩciria nĩ ndakĩarĩra mũthingi wa ndereti ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo ũtukũ wa ũmũthĩ na kũgeria kũhutia maũndũ matiganĩte. No reke twambĩrĩrie haha, na tũkwambĩrĩria nawe Mheshimiwa Senator, na njĩra ya kũrania atĩrĩrĩ, maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa kĩrakorirwo kĩarĩka ũramahe ũtaũku ũhana atĩa kĩũteti maũndũ marĩa rĩngĩ mambĩtie kwĩyumĩria. Nĩ njũĩ nĩ tũkwaria ũhoro ũcio hihi nĩ tũkũtwaranga hanini, no marĩ moimĩrĩra mararĩ quite interesting tondũ campaign ĩyo nĩ yekwo na hinya mũnene mũno makĩria. Ndirĩ ndona, nĩ njĩkĩte campaign nyingĩ, no campaign ya constituency ĩmwe ĩkĩtwo nĩ bũrũri mũgima nĩ ũhoro mũnene mũno. Ũkona thirikari yothe yumĩte Nairobi ĩgathiĩ kuo, ministers, PSs na andũ acio othe ũkamona me kũndũ gwĩtagwo Mbeere North, na nĩ constituency ĩtarĩ nene, ĩna registered voters kĩndũ 53,000 kana 55,000 hihi, no ũkona thirikari yothe nĩkuo ĩrarĩ na ĩrarĩ campaign very interesting, na nĩ ĩratuonirie maũndũ manene mũno, ũhoro wa ũrĩa mbeca cirahũthĩkire nyingĩ mũno mũno makĩria. Ũkarigwo kana nĩ gĩthurano kĩa bũrũri mũgima kana nĩ handũ hamwe tu hetagwo Mbeere North. Na maũndũ ma mothe marathire na mbere tũrameroreire, na ũrĩa ũragĩtũmakirie mũno nĩ atĩ thutha wa wĩra ũcio wothe kũrutwo kũraimĩrire kura 30,000 na kĩndũ, 30 na kĩndũ, 15,000 15,000 na cia chama cha kazi 2,600. Wĩra ũcio wothe ũrarutirwo ũrarutire kura icio itakinyĩte 35,000, na ona ũguo maratiganĩte na kura 494, 494 votes. Ũrarĩ ũhoro mũnene tondũ nĩ irakuhanĩrĩria mũno makĩria. Kĩrĩa tũrakenda kũmenya na tũgũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tondũ maũndũ nĩ marakĩario mũno, nĩ kũrĩa kũrarĩ na ũici mũingĩ mũno wa kura, nĩ tũkũmenya iria iraiyĩtwo na irairwo cigana na njĩra ĩrĩkũ, na rĩu tondũ nĩ kĩranĩrĩirwo na mũndũ ũcio ũragĩtuĩke nĩ ahotana nĩ egũcoka athiĩ nĩ ekwĩhĩtithio, na rĩu acio angĩ nao no magĩthire igoti-inĩ, akorwo nĩ megũthiĩ igoti-inĩ wĩra ũkoima wega biũ ũrĩa kura iraiyĩtwo cigana na nĩa maraiyĩte. Alright. Nĩ tũkũrika o thĩinĩ wa mamwe ma maũndũ macio wagweta, bwana Kamangũ, na njĩra nguhĩ hihi ũtaũku waku wĩgiĩ moimĩrĩra maya ũhana atĩa? Ũngĩrora gĩthurano kĩu kĩrekirwo kĩa by election wa mbere, nĩ ũkuona nĩ kũrarĩ na ũhũthĩri wa mbeca nyingĩ mũno mũno mũno, mbeca irarĩ na kanya ga kũgeria gũ tilt maumĩrĩra, na o toguo mheshimiwa arauga ta kũrĩa Mbeere North ona gũkũ Nairobi nĩ tũronaga, tondũ ndĩrarĩ gũkũ Nairobi kũndũ gwĩtagwo Kariobangi North, nĩ ũronaga ũhũthĩri wa mbeca especially kuma mwena wa thirikari na njĩra nene mũno mũno mũno, na njĩra ĩtarĩ yonekana, na another scale altogether. Maumĩrĩra macio no maratuo nĩ ũndũ ũngĩ atĩ kwĩna kĩama gĩũkĩte kĩgeni kĩretwo kĩama kĩa DCP, na kĩrĩ na mĩeri 6 or thereabout na gĩtilaunchĩtwo, na nĩ kĩrahotire kwĩgwatĩra itĩ 3 cia wodi Narok, Kisa na gũkũ Nairobi, na koguo gĩkonania na kũrĩa tũrorete ũrĩa gũkorwo kũhiana, na ona gũkorwo gũgĩthiĩ kũndũ ta Coast gĩgakorwo gĩkĩmĩka stab kũndũ traditionally gũkoretwo nĩ gwa ciama ta cia ODM kana iria ilinĩte towards mheshimiwa the late prime minister, nĩ kũronania atĩ nĩ kĩama gĩgũkorwo gĩgĩ shape ithurano ici ingĩ cia 2027 iria ciũkĩte. Macio mangĩ nĩ atĩ ngwatanĩro ya kĩrĩa ndĩnonekana mũno, ngwatanĩro ya ciama mũno, no rĩu kũndũ ta Mbeere North nĩ kũronekanire gũkĩnyitanĩrwo nĩ ciama cia opposition, na koguo nĩ kũronania na kũrĩa tũthiĩte nĩ gũkorwo na alliances, koguo nĩ irambĩrĩria kumĩra, and that is what I have seen in summary. Reke heane kanya gaka kwĩ mheshimiwa Dan Mathenge kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ Town, nĩguo atũgeithie, na ũgĩtũgeithagia mheshimiwa ũtũhe ũtaũku waku wa maũndũ kũringana na ũrĩa moimĩrĩra marakĩonekanire thĩinĩ wa ithurano nini. Nĩ thengio mũno, Ngũnjiri, na ageni aya angĩ tũrĩ nao nĩ mweke ũyũ wa gũka na kũgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria na andũ aitũ. Kũrarĩ na ithurano, na ithurano icio irarĩ kũrĩa Magarini, mwena wa kaunti ya Kilifi, region ya Coast. Kũrarĩ na gĩthurano Northeastern, Banisa. Kũrarĩ na ithurano 2 Nyanza, kĩrĩa kĩa Kasipul na Uguja. Uguja. Na nĩ kũrarĩ na gĩthurano kĩa senator wa Baringo, na nĩ kũrarĩ na ithurano cia itĩ cia ma MCA. Na wa mbere nyambe congratulate arĩa othe maracindire, marĩa ciama cia mĩena yothe ona marĩa mararĩ independent. Na ũhotani ũcio nĩ ũhotani wa Kenya ng'ima, tondũ Akenya nĩ maronanirie atĩ nĩ marathurana kũringana either na kwenda ahũranĩri itĩ marĩ andũ kĩũmbe, nĩkĩo mũndũ independent aracindire gĩtĩ, na magathura andũ kũringana na ciama tofauti tofauti. Gĩthurano gĩkĩ rĩ kĩrahanĩkire ihinda gũkoretwo na ũhoro wa andũ kwĩgatha makiuga niĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ mwene gũkũ, nĩ niĩ njugaga ũrĩa gũthiaga. Ũkiuga andũ ũrauga andũ arĩkũ mheshimiwa? Atongoria a ciama, atongoria a ciama. Ona president twarakiugaga atĩ andũ arĩa tũracindana nao matirĩ na agenda. Tamba ũnyitĩre hau twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya president tũcoke tuerere oro hau. President, alright, nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩario ya President William Ruto akĩaria ũhoro wĩgĩmainie na maumĩrĩra macio, no no ũkĩrĩkĩrĩrie rĩciria rĩaku. Na angĩ makauga atĩ nĩ niĩ ngoragwo na kura mirioni 6 nguĩte, niĩ nĩ niĩ njugaga kũrĩa igũthiĩ na kũrĩa itagũthiĩ. Na arĩa angĩ magakiuga ithuĩ tũrĩ andũ a baba, na ithuĩ kũrĩa baba akoragwo nĩguo ũrĩa augire nĩguo tũgwĩka. Koguo mĩario ĩrarĩ mĩena yothe. Warora rĩ, kũndũ kũmwe ta kũrĩa kũrarĩ na kĩama kĩa ODM, kĩama kĩa ODM hihi no kũgitĩra kĩragitĩire kũrĩa gĩtũire kĩrĩ na ũmarubu na gĩtinahota kwararamia mĩrita. President William Ruto tũtũire tũmwĩrĩte gĩcigo gĩa gatagatĩ kana kĩa Mount Kenya kĩamũheire kura 47%. Candidate wa kĩama gĩake aracindire na kura 46.4%. Amba ũnyitĩre oro hau mheshimiwa, ngwĩciria mĩario nĩ yaharĩrĩkĩra nĩguo ĩtũteithĩrĩrie kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩyo warehe. Mĩario ya President William Ruto akĩaria thutha wa gĩthurano kĩu kwanĩrĩrwo. Unajua kuna watu Kenya hii wamezoea maneno ya bure. Wakikuja hapa mtawasikia ni watu hawana agenda, ni watu hawana mpango, ni watu hawana sera. Watakuja hapa wawaambie maneno matatu peke yake. Hakuna kitu kingine watawaambia. Watawaambia one term, Kasongo must go. Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda. Kama ni one term, Kasongo na must go, chuma chenu kimotoni, mutaona kivumbi. Mĩario ya President mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru thutha wa moimĩrĩra kwanĩrĩrwo mũthenya wa kana, na mheshimiwa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arauga candidate wa Mbeere North ngwĩciria no kugaga acindire na gĩcunjĩ gĩa 46 point something percent. Yes. Reke tũranie na mheshimiwa senator kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Angĩkorwo president acindire na 47% na mũhũranĩri ũrĩa ũrakĩhũranagĩra na gĩturwa kĩa UDA kana na kĩama kĩa UDA arahotire na 46%, na nĩ gũkoretwo na mĩario ya kuga atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya hihi nĩ kĩeherete mwena wa kũrũmĩrĩra president na kĩama kĩa UDA, no tuge hihi mĩario ĩyo nĩ ĩbatiĩ nĩ gũcenjia rĩu? Rĩu no nga hihi mũndũ toĩ siasa ũngiuga ũguo, tondũ nyambe njuge ndakena nĩ kũmeet mũmbunge wa Nyĩrĩ town, tondũ ndigwĩciria tũikaranĩtie nake tũgacira no tũcemanĩtie. Na kwaria ũhoro wa kana kũranyitirwo 46% thĩinĩ wa Mbeere, nyambe njuge ĩyo ĩrarĩ nĩ constituency ĩmwe tu. Na ona kono ũrorera gĩthurano kĩu gĩathuranĩtwo thĩinĩ wa Mbeere 2022 hatirĩ na ngũrani, tondũ no andũ acio marekagia kura, na mũndũ warĩ kuo mbere ũgwĩtwo Rũkũ ũrĩa watuĩkire minister acindĩte na kura nini mũno mũndũ wamũrũmĩrĩire. In short, nĩ ta maigananĩtie o ũguo maraiganania na mũndũ ũrĩa ũretwo wa Mũthende maraiganania na Karish, almost the same. Ũngĩrora wega 2022 ũrĩa kwahanaga, kwa hatirĩ ngũrani ĩho thĩinĩ wa Mbeere. No UDA ndĩrĩ kura ĩronire tarĩ nacio mbere ĩyo, ona tũngĩ assume atĩ gũtirĩ kura cireirwo. Na ũcio maracindana nake wa kĩama kĩa DP ĩrĩa yarĩ o kuo tondũ nĩkĩo nĩo kĩarĩ kĩama kĩa Minister Ruku ũcio ũrarĩ kuo. Difference ĩyo ĩho nĩ ũndũ ũmwe tu na ũrehanaga 2022 kwatirĩ ũndũ ũngiuga atĩ ũronanio thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩa kwaria ũhoro wa 46% ũguo mũmbunge wa Nyĩrĩ oiga. Kĩrĩa kĩna bata kwamba kwĩciria ũhoro wakĩo nĩ atĩrĩrĩ, na ndaigua ũcio nĩ twawaria hanini hau mbere atanoka mũheshimiwa, ĩno nĩ Mbeere North, ti constituency nene ndigana Nyĩrĩ Central, Nyĩrĩ town kana kũrĩa kũngĩ kana Kĩharũ kana icio ingĩ ciĩ Kĩeni na iria ingĩ, no korwo ĩna upana mũnene no ĩna kura nini mũno. Na ũrĩa kũrathire nĩ atĩ o toguo twoiga thirikari yothe ĩrarĩ thĩinĩ wa Mbeere North, koguo ti indication except kuonania he maũndũ lessons igĩrĩ niĩ ndĩrona kuma gĩthurano kĩu kĩa Mbeere North. Ya mbere nĩ atĩ ĩikarĩte o ũrĩa yahanaga hau mbere-inĩ Mbeere North, Mbeere North ĩyo ngũrani yarĩ nini mũno. Secondly na most importantly ĩronania atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 rĩ, nĩ tũkũbatara gũthoma lessons cigana ũna kuma Mbeere North. Ĩmwe yacio nĩ kĩndũ gĩtagwo unity ya andũ arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ. Tũtige gũcira ta tũtarĩ ũndũ ũmwe, tũcire tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Angĩkorwo kĩama kĩa Moses Kuria si chama cha kazi kĩrĩ thĩinĩ wa joint, I mean, ĩtagwo broad based kana united opposition, korwo united opposition marĩ na kura 2600 na ti kura nyingĩ ona hanini thĩinĩ wa constituency, no make a difference. Ũgĩtara kura rĩu ciĩ ciothe igĩtaranĩrio to difference ya kura 494. Ĩyo difference korwo harĩ na unity ya mũthemba mũna nĩ ũkuona no andũ no nĩ easy andũ gũkorwo me kĩndũ kĩmwe gĩthurano gĩkĩrĩka. No ndiroiga tondũ ndiũĩ kana Moses Kuria thĩinĩ wa broad based kana arĩ thĩinĩ wa united opposition, koguo kura icio no cingĩathire ona korwo rĩngĩ nĩ mwena wa broad based, no ingĩrathire hihi mwena wa broad based kana mwena wa united opposition. Ngakiuga atĩ mbere indication yao nĩ atĩ mbeca nĩ ikũhũthĩrwo mũno mũno makĩria, no mbeca ticio igatuithania gĩthurano gĩa 2027. Tokorwo nĩ mbeca irataragwo ũrĩa ihũthĩrĩkĩte, ngwĩciria mũndũ ũretwo wa Mũthende aragwo nĩ gũkorwo acindĩte Karis na makĩria ya kura 20,000 no ti kura 500. Bwana SG, popularity ya president nginyagia hau twakinya thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũringana na hihi ũrĩa mheshimiwa akorwo agweta ĩhana atĩa? Ngwĩciria mheshimiwa nĩ tondũ nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ wa thirikari ena right ya kuga atĩ mheshimiwa William Samoei Ruto nĩ popular o ũrĩa ahianaga, no ĩyo niĩ ingiuga nĩ iroto o ũrĩa mheshimiwa auga nĩ mũndũ ũtoĩ ũteti. Ũhoro wa ma nĩ ũyũ, Mũgĩkũyũ to a larger extent nĩ arĩkanĩtie na mheshimiwa William Samoei Ruto, na no ndirikanie mheshimiwa ona nginya kĩamba rĩrĩa gwacindanagwo maumĩrĩra mahianagwo ũguo mathiaga makuhanĩrĩirie mũno mũno mũno. Number 2, na kĩrĩa ona mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria, andũ arĩa othe mathurirwo Central Kenya na UDA rĩ, vis-a-vis kura cia mheshimiwa the 47%, if that is an indicator, it means almost everybody in Central Kenya or Mount Kenya region went in na UDA. Na tutingĩoya gacigo kamwe tu kanini ka andũ 50,000 tuge ĩyo nĩ sufficient indicator ya ũrĩa ground ĩhiana. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ gũgũterera kĩrĩma nĩ gĩtenderũ, na mheshimiwa Ruto tiwe wa mbere kũhũthĩra mbeca, na mbeca nĩ ihũthĩragwo mũno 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 hĩndĩ ya ithurano ona development. No development na politics nĩ indo igĩrĩ tofauti, tondũ ũngĩrora Mr. kana the late president Kibaki athondekete economy itũ wega mũno 2007, no ũcio nĩguo mwaka ũrĩa agũire. Koguo ũrarora mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta mawĩra maũndũ marĩa aratwĩkĩire, twĩkĩire maũndũ manene mũno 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 mũno, ona ndigwĩciria kũrĩ mũndũ gakinya harĩa Uhuru akinyire. Rora ithurano cia 2022, so niĩ ndĩ na confidence atĩ ke maumĩrĩra ma mbele matingĩtuo nĩmo maumĩrĩra ma Central Kenya. Alright. Yes. Mheshimiwa, nĩkĩ kĩratũma hihi wone ta Mbeere ĩngĩheana mbica ya Mount Kenya hihi in terms of ũrĩa president rĩngĩ agĩte na ũrũmĩrĩri kana ũrũmĩrĩri wake ũhana? Gũtirĩ gĩthimi kĩngĩ kĩrĩ ho tiga ithurano icio irekirwo. Na ũngĩenda kũmenya nĩ gĩthimi rĩ, arĩa maracindire itĩ Nairobi kĩa MCA, gĩtĩ kĩa MCA kwa Baruhia na gĩtĩ kĩa MCA Narok kwa Maathai rĩ, maroiga atĩa? Gũkũ nĩ kuonania tũtirĩ kĩama gĩa gatũra kamwe kana gĩcigo kĩmwe. Koguo o mũndũ rĩ, na nginyagia hau rĩu nĩ mũretĩkanĩria ũguo, tondũ rĩngĩ nĩ mũgĩkoretwo mũkiuga nĩ arĩ na mwĩrorere wake, nĩ arĩ na mwĩrorere wake wa maũndũ. No njuge atĩrĩrĩ, basi rĩngĩ na rĩngĩ angĩkorwo nĩ kũrora maumĩrĩra macio rĩ, hihi kĩama kĩu kĩahota gũ perform wega mũno itĩ-inĩ cia ma MCA, no gĩagĩkinya itĩ ici ingĩ nene rĩ, gĩkĩremwo nĩ kũnyita thing'a. Ndauga kwahoteka, tondũ maũndũ maya mothe rĩ, o ithuothe nĩ kũgeria tũrageria gũtaũra kũringana na harĩa mũndũ arĩ. Mbeere North, na ti Mbeere North iki, nĩ kũrĩa kũngĩ guothe kũrathuranagwo bũrũri nĩ kabirũ kangĩhũthĩka kuonania mwerekera wa bũrũri ithurano ici ingĩ iroka, tondũ gũtigaire o mĩeri 20 tũthiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩnene rĩrĩa tũgakorwo tũgĩthurana bũrũri wothe. Niĩ tondũ ndĩrarĩ Mbeere North rĩ, na nĩ niĩ ndetwarĩte, tondũ kĩama gĩakwa kĩrĩa supportaga kĩrarĩ na candidate, na kĩama gĩakwa kĩrĩa ndathurirwo nakĩo, ti niĩ ndetwarire kĩama-inĩ, nĩ andũ a Nyĩrĩ mathurire na kĩama kĩu, na koguo nĩ ndĩ ũigĩrĩrĩki na kĩhoto gĩa gũikara harĩa mathurĩire o nginya rĩrĩa tũkagĩa na ihinda rĩa gũtua itua rĩa harĩa tũkwenda gũthiĩ. Niĩ gũtirĩ mbeca cia thirikari ndĩrahutanirie nacio, tondũ nĩ ndĩ ciringi 20,000 o mweri mweri ndutaga gwĩkĩra kĩama-inĩ gĩakwa kĩa UDA nĩ ũndũ wa kũruta mawĩra ma kĩama. Na twakinya gũthiĩ mbere harĩa ndĩrathire kiumia kĩmwe rĩ, ndathire ngĩra timu ĩrĩa twarĩ nayo mbere atĩ ndoka ndĩkwĩrutĩra ta supporter wa kĩama, nĩ atĩa, nĩ ha ingĩhota kũgwata itemi, nĩ ha ingĩhota kũnyitĩrĩra. Kĩndũ kĩmwe tũrerire andũ a mbere nĩ atĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ta litmus paper ya ũrĩa gũgaikara 2027. No githĩ ndũrauga nĩkuo gũbatiĩ kũhũthĩka? Ndauga atĩrĩrĩ, gaka nĩ kabirũ, tondũ ithurano itirarĩ Mbeere North, ithuĩ tũtiatara kũrĩa guothe kũrathuranagwo. No tũraria ũhoro wĩgiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya, harĩ bũrũri Mount Kenya rĩ, gĩthurano kĩrĩa tũrarĩ nakĩo no kĩa Mbeere North. Angĩkorwo andũ arĩa maretwo thirikari yothe rĩ, nĩ niĩ na mũmbunge wa Mathĩra na mũmbunge wa Othaya na mũmbunge wa Kieni na senator wa Nyĩrĩ na ambunge erĩ a Kĩrĩnyaga na ambunge ana a Mĩrũ. Maminista marĩa ndonire niĩ kũu nĩ maminista matatũ, Minister Rũkũ, Minister Kabogo na Minister tũgwĩta Alice Wahome. A minister acio mheshimiwa nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩka Ona ti ũru, ona tũtagwĩtie gũkinya hau, tũtagwĩtie hau njuge atĩrĩrĩ, nĩ interesting proposal. Ngenda gwĩciria atĩrĩrĩ, 2027 rĩ, atara ministers matanyihĩire ana, no ndanakinyĩria deputy president Kindiki, ndanakinyĩria president William Ruto, President William Ruto ndanathiĩ mbere, atara andũ acio hakuhĩ ministers acio othe. Si message iria nĩ atĩrĩrĩ, na President William Ruto eragwo atĩrĩrĩ, mbere tiga gũtũma andũ aku a wĩra ũkaũngore niĩ mwenyewe. Mheshimiwa, ona nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania, reke senator Mbeere aikie point yake. But you see the point ndĩrathondeka nĩ atĩrĩrĩ, you see 2027 rĩ, ona mheshimiwa ndakoima hathiĩ mbere akwa akĩgeria kũgitĩra gĩtĩ gĩake kĩa Nyĩrĩ. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ ũhoro wa ma. Minister acio Alice Wahome na acio angĩ mũno tũkwĩgwetaga icio rĩ, first of all matirĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo me kũu, tondũ katiba ndĩmetĩkĩtie gũkorwo magĩka siasa. Nona icio ciothe itatarĩtwo rĩ, 2027 twakorwo na 290 constituencies igĩthurana gĩtĩ kĩa mũmbunge tũtara cia MCA, na mheshimiwa akorwo gwake Na ũrĩa ũngĩ agakorwo gwake na ũrĩa ũngĩ gwake, Muthende kana wa Muthende akorwo akĩgitĩra gĩtĩ kĩa kĩu e wiki. Na mbia icio ciothe iraitirwo kũndũ kũu itikahotekeka tondũ twakorwo twĩka gĩthurano kĩa president we mwene kĩrĩa kĩhũthagĩra mbia nyingĩ mũno na resources nyingĩ mũno. Mũtikona Ruto kũu na mũtikona Kindiki kũu kana wakwa arĩ running mate, koguo makorwo agakorwo arĩ wiki. Ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, kuga atĩ influence ĩyo marĩ nako ya thirikari angĩkorwo ĩrarutirwo kũrĩa icio ĩrarutire rĩ, nĩ gũkiuga UDA na thirikari ĩno ĩkuo ĩna wĩra mũritũ mũno wa kũhota gwĩkĩra ithurano thĩinĩ wa Central Kenya, na ndiraria ũhoro wa Central Province, ndiraria wa Mount Kenya ĩyothe ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, tondũ o mũndũ akorwo akĩrangĩra gwake, na toguo SG oiga wa kĩama kĩa Farmers Party thĩinĩ wa Mount Kenya akũhana ũmũthĩ, korwo UDA ĩrahanaga ũrĩa yahanaga 2022 gũtirĩ mũndũ ũngĩoimire gwake kĩngĩathuranirwo rũcinĩ tene na ahotane, mwana mũndũ ũcio wa Muthende ahotane hatarĩ influence ya kuma na nja. All right, thank you, thank you. Nĩ njũĩ mheshimiwa wĩna point wĩ nayo. Ndĩrenda tu ũnjĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini nĩguo tũgĩcokerie rĩu tũthiĩ tũte gũtithio ona hanini, tũhote kũheana meciria maitũ hatarĩ na njĩra ya kũrengarenga. Twambe tũikĩrie oro hanini tũragĩthiĩ na mbere na ndereti gũkũ ĩgĩmainie na ũteti ũrĩa ũrũmĩrĩire thutha wa ithurano nini tũracokereria. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes, enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ Ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ kĩa Godfrey Ngũnjiri wa Cira kana Bajia, na nĩ kĩrĩa kĩonekire tarĩki 25 mweri ũcio ũrahĩtũkire wa Novemba arĩ wĩra-inĩ, na nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Xaveria Njoki wa Cira. Aciaranĩirwo na Nancy Wairimu na Patrick Kimata, Teresia Wanjiru na Samuel Gachomba a USA, na Robert wa Cira kana Savea na Carolina Wangeshi, na nĩ mũthuri wa Gladys Muthoni, nĩ ithe wa Karen Njoki na Randy Kariuki. Arata na andũ a family maracemania Jim Cab Restaurant, Limuru Road, kũng'ethera Two Rivers Mall kwambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ, kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 1 mweri ũtũrũ wa Dithemba, na mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Funeral Home Bypass mũthenya wa gatano tarĩki 5 mweri wa Dithemba thaa 1:30 cia rũcinĩ. Narĩo igongona rĩa mahoya na mathiko rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Wĩtima Primary Othaya, Nyeri County kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha akahurũkio kwao mũciĩ o hau thutha wa cukuru. Godfrey Ngũnjiri wa Cira kana Bajia, ũroma makwĩga kuraga. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, ona arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera kũrĩa nenda-inĩ cia Facebook Kameme TV Kenya. Tũgagĩcokia ngatho mũno mũno. Ndereti nĩ ya kũrania kana hihi gĩtama ũrĩa gĩikarĩte thutha wa ithurano nini, na nĩ atĩ maũndũ ma gũgĩcoka maikare na gũkũ ndĩrona ũrugarĩ to kwambĩrĩria kwambata, no no tũgũgĩthiĩ na mbere na tũkĩaragia nginyagia tũkĩmenye nĩ atĩ maũndũ ma gũgĩikara, tondũ tũkĩrĩ na andũ makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ makĩgĩmainie na ũteti. Na rĩu reke nyambe njokererie na bwana SG, na nĩ njũĩ he kaũndũ mheshimiwa ekwendete kũgweta, no reke nyambe njokererie na bwana SG. Yes. Bwana SG, mwena wa mũng'ethanĩro kũringana nawe nĩ weharĩirie gũthiĩ ithurano-inĩ ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Of course nĩ meharĩirie in my own view, tondũ mũndũ akĩrĩ na candidate na ageka nominations ciake, akagĩa na one candidate na akagĩa na resources. I may not know to what extent kana mũigana wa kwĩharĩrĩria, no mũ presentete candidate na andũ acio magacoka magathiĩ gwĩka campaign on the ground, na mageka campaign to the extent atĩ kura nĩ iratigana na kĩndũ kĩnini mũno maumĩrĩra. Whether maumĩrĩra macio nĩ ma kana ma maheni, nĩ kuonania nĩ meharĩrĩirie. However, gũkĩrĩ o maũndũ o ta ũrĩa mheshimiwa augire ma tũngĩthoma. Wa mbere nĩ atĩ no tũnyitanĩre makĩria, na tũngĩnyitanĩra makĩria andũ a mũng'ethanĩro no kũgĩe na maumĩrĩra megega, na nĩ tondũ United Opposition nĩ hĩndĩ ĩrĩ at infancy. Ũngĩrora mwena wa thirikari, most likely they will not have any other person in their side magĩthondeka alliance. They already have an alliance. No mwena wa mũng'ethanĩro nĩ hĩndĩ maranjĩrĩria gũthondeka alliance, na nĩ ũkuona kũndũ ta gũkũ Nairobi nĩ tũracindanaga na andũ a Wiper, na nĩ tũracindanaga na mũndũ wa Jubilee nĩ okĩte agĩcoka akiumĩra, na nĩ ũgũthiĩ ũgakora kũndũ ta Narok nĩ ũgũkora mũndũ wa Jubilee. So I believe wona twathiathia mũng'ethanĩro nĩ ĩkũgĩa na ũiguithanio matamata, na nĩ ũkũgĩa na kwĩharĩrĩria kwegega, na nĩ ũkũgĩa na nginya gwetha mbeca kũingĩ, tondũ nĩ kũronanirie maumĩrĩra nĩ macangagĩrwo mũno nĩ mbeca, na mbeca ciĩ gacio thĩinĩ wa siasa na ugunism. Koguo nĩ makũbatara kwĩbangabanga gũkĩra ũrĩa marebangĩte, but ithuĩ gũkũ Nairobi nĩ tũrebangĩte. Alright, ũngĩringithania ũrĩa mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua akoretwo akiuga kĩrĩma gĩ thutha wake, na ndaigua senator agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ kura ũrĩa rĩngĩ mwena wa thirikari ũngĩrakĩhotire kũringana na ũnene ũrĩa maragĩthiĩte naguo kũrĩa mbere, Nĩ ũgwĩciria atĩ no tuge thirikari mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũraruzire nĩ gũkorwo rĩngĩ numbers icio cikoragwo thutha wa Gachagua kũringana nake citinonekana? Aca, gũtirĩ Gachagua ndararĩ na candidate thĩinĩ wa Mbeere North one. No kĩrĩ maugaga thutha wake, of course, regardless of the party. Ndikwenda gũthiĩ that direction mũno, nĩkĩo ndauga nĩ gũkũbatara kũgĩa na ũiguithanio mũno kũrĩ ũrĩa Mheshimiwa Rigathi augaga, and it is the truth. Ũngĩmĩrora na mĩena mĩingĩ, no kũrĩ maũndũ matekĩkĩte. Wa mbere, nĩ tũra anticipate kũrutithania wĩra mũno makĩria kwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta nĩgetha numbers icio ituĩke more consolidated. Nĩ tũrabatara gũkorwo andũ arĩa angĩ marĩ nja ya ũiguithanio ta Moses Kuria na arĩa angĩ makorwo nĩ magwĩtwo, tondũ ũrĩa Mheshimiwa augire haha, ona kura icio 2000 no make a lot of difference. Na Mũgĩkũyũ augire ona maĩ ma gĩko nĩ mahoragia mwaki, na siasa-inĩ ndĩrĩ rũmena, ndũngĩthũra mũndũ tondũ ararĩ kwa ũyũ kana kũrĩa. Koguo hena wĩra wa kũrutwo mũnene mũno wa gũcokanĩrĩria united opposition, na kwa ihinda rĩrĩ niĩ ndarũthĩrĩria mũingĩ wa Central Kenya kana kĩrĩma-inĩ wĩ thutha wa Rigathi wa Gachagua, nĩ tondũ Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ũrĩa tũngiuga nĩwe mũtongoria witũ ndarakĩrũgama na ndarakĩenda gĩtĩ ona kĩrĩkũ. Alright. Yes. Mheshimiwa, kĩrĩa gĩatũmĩte thirikari hihi ĩgathiĩ no nene ũcio wothe kũrĩa mwena wa Mbeere nĩ guoya warĩ kuo, kana nĩ kambĩini ciake hiũhĩte mũno, kana nĩkĩ gĩathia na mbere? Ndakwĩra kiumia kĩrĩa kĩmwe ndĩrarĩ kũu rĩ, ndonire waziri Ruku, ngĩona waziri Kabogo na ngĩona waziri Alice na deputy president, na deputy president, na deputy president athiĩ kuo rĩ, na ma PS mararĩ o kuo, na deputy president athiĩ kuo rĩ, etirwo we soprano, we mũndũ wa moko, nake agĩta na Goliatho, we mũndũ wa mũndũ wa moko, na we na gũtirĩ ũndũ ũngĩka, ndũiganaine na niĩ, thiĩ wĩra mũnene waku oke, niĩ ndiaragia na renja renja. Koguo rĩ, nĩ ha mwena ũyũ wa mũng'ethanĩro rĩ, angĩkorwo wĩtĩkĩtie deputy president nĩ mũndũ wa moko rĩ, nĩkĩo athire kuo akĩhũthĩra indo ciake binafsi na akĩhũthĩra influence ya gĩtĩ gĩa president, tondũ gĩa presidency, tondũ the presidency nĩ political. Tondũ kũrarĩ na ithurano nĩ kuga maendeleo marũgame. Niĩ gwakwa Nyĩrĩ no ndĩrenda maĩ ma project ĩtagwo Wange Kanuna ĩtũire kũu kuma mwaka wa 2006 rĩrĩa ya collapsire, nĩ ndĩrenda mekĩrwo ona kũrĩ na ithurano. No ndĩrenda maĩ ma project ĩtagwo Gĩthirũ ya interruptirwo nĩ project ici cia barabara cia Mau Mau, mĩberethi ĩgĩakwo Tetu, na Nyĩrĩ taũni ndĩrĩ bara ona ĩmwe ya Mau Mau, no rĩu we are suffering nĩ ũndũ wa development. No ndĩrenda project ĩyo ĩcoke. Koguo ti kuga maendeleo marũgame, ũhoro wa thitima ũthiĩ na mbere gwĩkĩrwo, na koguo ti kuga atĩ tondũ nĩ kwagĩire by election rĩ, the development agenda yambe ĩikio fridge, ĩtige gũtwarithio na mbere. Na tondũ wĩra wa thirikari ũrutagwo na quarters, no nginya target of every quarter igerie kwacivwo. Niĩ ndaigua atĩ no anga mũndũ ũtoĩ siasa. Ndĩrathurirwo rita rĩakwa rĩa kau, ndarũgamire gĩthurano kĩa mbere 2007 hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki na PG Mũrĩithi ciria mwarĩ nake mbunge, mũrata wakwa mũno. Nĩrĩo ndarũgamire rĩa mbere na Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩũka kũingĩra 2012 no ndarũgamĩte, agĩcoka 2017 no ndarũgamĩte, na ndĩrarũgama 2022. 2007 ndarũgamire na kĩama gĩa Safina. Hĩndĩ ĩyo tondũ tũtiarĩ na presidential candidate, nĩ niĩ ndehoire kura ndĩ wiki, mũtongoria wa kĩama gĩakwa wetagwo Mũite ndaumire akinyĩte Nyĩrĩ, but I came second. 2012 I stood on a very small party gĩetagwo GNU, Kĩarĩ kĩa mũthuri warĩ mũrataguo, the late Nderitu Gachagua, governor. Arĩ secretary. True, I, true. I came second. 2017 ndarĩ an independent candidate, koguo ndehoyagĩra kura ndĩ nyiki. 2022 I saw the leadership ya UDA na Kenya Kwanza then, Nyeri five times, William Ruto, Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Kimani wa Ichung'wah, Ndindi Nyoro, and very many other party candidates in the four times that we campaigned as a party in that area. Koguo ũhoro wa kuga Gatareke atĩ ngorie mheshimiwa, nĩguo ũthure UDA rĩ, ti gũthoma wathomete thutha wa gũthiĩ rĩngĩ na ciama rĩngĩ nini ũkona citiragũteithia, rĩu ũgĩthiĩ na kĩama kĩrĩa rĩngĩ kĩragĩthiĩ na nĩ rũhuho? Popularity ya kĩama. Nĩ one yarĩ popularity ya kĩama. Second, andũ a Nyĩrĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũtuĩte decision, one, nĩ tũgũkũhe kura, two, tũngĩenda ũkorwo UDA. That is how I went to UDA. Koguo ũhoro wa atĩ mũndũ agakorwo arĩ wiki gakona gake rĩ, kũra depend no gakorwo na kĩama kĩrĩkũ. Gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kuo rĩ, na mwena-inĩ na mĩena yothe ĩrĩ na wĩra wa kũruta. Tũtingiuga tũrĩ united opposition, no na thiĩ njikare mbere ciumia 2, ũcoke kwahotwo njugage ndirarĩ na candidate, ararĩ candidate wa DP. So I agree there is a lot of work to be done both sides. Mwena wa thirikari ũrabatara gwĩka Mwena wa atĩa hihi? thirikari nĩ ũrabatara kũhingia ciĩranĩro, nĩ ũrabatara kũ perform beyond expectations ya akenya, na nĩ ũrabatara kuongerera coalition members beyond the broad based government ĩrĩa ĩrĩ ho. Na ũmũthĩ niĩ ndĩraugĩra thirikari yakwa atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ 2027, I want us to go beyond broad based government. I want to go to 2027 under the banner of a government of national unity, ta ĩrĩa yekĩrire Mwai wa Kĩbakĩ gĩtĩ-inĩ. Alright. Okay. Nĩ ngatho mũno. No Senator, wĩna kaũndũ ũrenda no kũgweta? Nyende kũgweta ũguo mheshimiwa Mathenge oiga, na ngũmũhe gĩtĩo mũno tondũ nĩ mũndũ ũthurĩtwo nĩ mũingĩ, na nĩ ndanarũgama na ngathurwo, koguo nĩ njũĩ ndũngĩhũthia mũndũ ũthurĩtwo nĩ andũ. Na ndiroiga atĩ rĩrĩa ngugaga nonga mũndũ toĩ ciaca, ndikwaragia ũhoro waku, ndĩraria ũhoro wa interpretation ya maũndũ marĩa makoragwo mahana. Na mambe kũigua nĩ woiga onawe atĩ 2022 UDA thĩinĩ wa Mount Kenya yathurirwo tondũ ya ciĩranĩro yaciĩranĩire, na makĩria maheni marĩa maingĩ mũno yaheanire, tondũ yaheanire maheni mahanaga tarĩ ũhoro wa meraria. Ũrĩka twambie na ũhoro wa gũthũkia meciria ma andũ, tũkĩaria ũhoro wa dynasty, tũkĩaria ũhoro wa hustler, na gũkĩranĩrwo maũndũ manene mũno moneka tarĩ mama andũ magĩtĩkia ya kĩho nĩ wakwo na hustler fund, ndiũĩ kũrĩa ĩtũraga rĩu, tũkĩrwo barabara, tũkĩrwo maũndũ maingĩ mũno mũno, na gũkĩgĩa na mbara yatuĩkire tarĩ rĩu mbara ya kũrũithia President Uhuru ũrarĩ kuo, Kenyatta hĩndĩ ĩyo, na candidate wa kĩama gitũ ũrĩa wetagwo wa Azimio, Raila, mũtigaire Raila Odinga arahurũka thayũ. Kwa rĩu kĩũndũ kĩu na expectation ciaheanirwo, na tondũ andũ nĩ manyoteire maũndũ mau meranagĩrwo, tondũ ũmenye rĩu twarĩ thirikari-inĩ mĩaka 10, gũtirĩ ũndũ atoĩ wa thirikari, eranagĩra maũndũ marĩa onaga nĩ mena weaknesses iria makoretwo nacio ekuo mĩaka 10, akaheanĩra maũndũ mau akauga nĩmo agathondeka, no ndathondekete arĩ thirikari, ndateithĩtie gũthondeka maũndũ mau arĩ thirikari-inĩ. In short, andũ makĩheo hope, na hingo ciothe ũngĩhe mũndũ ũratanya gũkorwo na kĩrĩgĩrĩro, mũhe hope na ituĩke tarĩ ũhoro wa ma ũraria, mũndũ ũcio nĩkĩona andũ magĩthiĩ maũndũ-inĩ maingĩ, agwĩtĩkia nĩ agwĩtĩkia biũ. No ũngĩcoka disappoint mũndũ ũcio, ndagakwĩra akiumagara. Na nĩkĩo kwana Mount Kenya ndoiga mbere mbere nĩ indication nĩ gũtũhe ma lessons nyingĩ mũno, na makĩria mũno nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũracenjirie. To mbere gĩthurano kĩa kura cia wa Mũthende na cia Karis na iria ciarĩ kuo na rũkũ na ũrĩa macindanaga nake hĩndĩ ĩyo irahanaga ũndũ ũmwe. Lessons icio ndagweta atĩ kwahũthĩrwo mbia nyingĩ mũno na thirikari yothe ĩragĩ kũndũ kũu, no ona kĩrĩma kĩa move kĩa the kĩeherera rĩu irĩkanĩro ciahetwo rĩ, ũmũthĩ ũngĩthiĩ Mount Kenya yothe handũ ya rũma rĩ, ona kũu mararĩ Guca nĩ mbia marahũthĩrire nyingĩ ũguo marahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno makĩria rĩ, mũcamo ũrĩa warĩ kuo wa 2022 na wave ĩrĩa yarĩ kuo yatũmire andũ acio mathurwo, ĩyo nĩ ĩthirĩte complete na ndĩrĩ kuo rĩu. Koguo kĩrĩa tũreciria ũrĩa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo maheni ta mau nĩ magoka hĩndĩ ĩngĩ. Wathiĩ kũndũ na kũrĩa tũrarĩ mũthenya wa ira kanitha, wathiĩ kũndũ guothe woria andũ marakwĩra atĩrĩrĩ, tũtiũĩ nĩkĩ gĩatũmire twage gwĩtĩkĩra twahe ũrĩa twĩrĩtwo, tondũ twerĩtwo na mana ti itherũ twerĩtwo ũguo kũrathiĩ no gũgathiĩ, na twona nĩguo gwathiĩ. Andũ makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ngacokia kara karĩa gakwa harĩa karũmĩirwo. Ũkĩra andũ mena kwĩrira mena kuo kũnene mũno. Kwa the point ĩrĩa kuga nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũrabatara gũkorwo twĩ nakĩo rĩu, niĩ ndĩ wa Jubilee, tondũ tũiguanĩre ũguo, kũrĩa mũroiga atĩ kũrĩ mũndũ, andũ othe a Mount Kenya marũmĩrĩire mũndũ mũna, no njage gwĩtĩkania na inyuĩ, tondũ niĩ ndĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee, kwĩna DCP na kwĩna opposition ĩnyitanĩte, tũramĩta United Opposition, nĩyo ĩna bata. Nĩ wĩra ũrĩa ndĩrona twaguo nĩ kũruta mũno mũno makĩria, ti kwambia gũikanĩria mĩhwa na maũndũ ta mau mangĩ mothe andũ ndĩrona magĩka, nĩ tũrĩa tũiguanĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrenda. Ndeke njuge nĩkĩ tũrenda, nĩgetha angĩkorwo tũrenda kweheria thirikari ĩno ĩho ya Ruto tondũ nĩtũrona gũtirĩ kũndũ ĩratũtwara rĩ, how are we going to do it? How are we going to do it? Twakorwo tũtarĩ na United Opposition rĩ, no tũkahotwo rĩngĩ. No tũngĩmenya nĩkĩ tũrenda na tũkorwo tũrĩ na United Opposition, niĩ ndĩ wa Jubilee, we wa DCP, ũrĩa ũngĩ wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ rĩ, na tũtige kuona atĩ kuga kwĩ mũndũ ũkuĩte andũ arĩa angĩ e wiki rĩ, then twĩna chance nene mũno ya kũrĩkia ũrĩa tũroiga. Kinya atĩ ona Duncan Mathenge mũrata wakwa no kuo nĩ akona tũroiga hĩndĩ ĩyo yakinya. Bwana SG, yes. Ndathikĩrĩria senator na mĩario ĩrĩa kwarĩtio harĩa nĩ president, na no gũkoretwo na kĩũria kĩnene mũno kĩreyumĩria, kaĩ mũng'ethanĩro ũyũ wacokanĩrĩire hihi ũtarĩ na agenda? Agenda twĩ nayo na ĩho, kĩama kĩa Farmers Party tũrĩ United Opposition, na agenda itũ nĩ ĩmwe ya kweheria William Samoei Ruto na thirikari yake power-inĩ, nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe moru mekuo mekĩkĩte courtesy ya President William Ruto na thirikari yake, na gũtirĩ ũndũ mwega ũngĩkĩka gũthiĩ na mbere. Number one, na mũheshimiwa arĩ haha, thirikari ĩyo arageria kwarĩrĩria mũno haha rĩ, yũraga ciana citũ ta mũito ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya mũthũngũ. Andũ moragwo nginya twagĩa thithi, gũtirĩ gatũra ũtaraigua mũndũ nĩ aroragwo, na arĩa maroraga na arĩa me thirikari-inĩ no aitũ. Ũcio wĩ deputy president ũmũthĩ nĩwe warĩ mũnene wa internal security hĩndĩ ĩyo ciana citũ irakuaga. Thirikari ĩyo nĩyo, thirikari ĩyo nĩyo. I agree. No ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ na responsibility, ũrĩa wakuĩte mandate ya kũrangĩra andũ aitũ no witũ. Na Gachagua nĩ aumĩrire akorenda tũkiuge ũguo, na akiuga kwĩna mũbango wa kũraga ciana citũ, akĩrwo nĩwe ũrabanga maandamano, na hau nĩkĩo ĩyo nĩyo yarĩ reason ĩmwe yanyu kũmũbuta wĩra, atĩ nĩ arandamaini thirikari ĩrĩa aragĩserve. Koguo niĩ ngũnyitana na mũheshimiwa kuga thirikari ĩno ya William Samoei Ruto nĩ yeranĩire ciĩranĩro na ĩgĩũka na maheni maingĩ mũno, ĩgĩtwĩra, ĩgĩtũma tũthũre mũndũ twendete mũno wetagwo Uhuru wa Kenyatta, ĩgĩtũhũrithania meciria. Rĩu ithuĩ nĩ tũikarĩte thĩ na tũkagĩa na reflection moment ta rũrĩrĩ, na tũkauga agenda itũ nĩ ĩmwe ya kweheria William Samoei Ruto. Ĩyo nĩyo tũreta one term. Ndĩrenda ringithanie rĩrĩ bwana SG. Agenda ya President William Ruto, whether it was working, whether it is working or not, mĩaka ta ĩtatũ ũguo mbere ya gĩthurano nĩ aiguĩkanaga akĩaria ũhoro wĩgiĩ bottom up, kana mĩaka tuge ĩrĩ ũhoro wĩgiĩ bottom up, na maũndũ marĩa senator agweta marĩa akĩranĩire ma hasara na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩkĩ kĩratũma hihi mũng'ethanĩro mahinda kwa mahinda gũgakorwo kwĩna nganja cia agenda nĩ ĩrĩkũ hasa? Gũtirĩ na nganja, na nĩ tũgũcokera rita rĩngĩ, nĩ one term, ĩyo nĩyo agenda itũ, na ndũgathiĩ ũgĩciragia ũndũ ũngĩ. Wona tweheria president, we will na andũ aya marenda tũmere maũndũ marĩa tũgeka, nĩ tũrarĩ nao thirikari-inĩ, na o ũguo mahũraga Uhuru wa Kenyatta, mathigithanagia Uhuru wa Kenyatta, akamera mũtireke nyambe ndute wĩra andũ aitũ, woi mũtiambe mũtige ndute wĩra. Ũhoro wa ma nĩ ũyũ, kanyoi karĩa menjire Uhuru nĩko karame karamenja na ithuĩ mũthenya ũrĩa tũrĩmeheria nĩ tũkũigĩrĩra agenda itũ metha igũrũ. Nĩ njũĩ mheshimiwa ena kaũndũ arenda kũgweta, no reke seneta arabu ũcokie ciĩrĩ kwenda kuga nĩgetha matheke na njĩra nguhĩ tu senator nĩgetha ũgĩe na chance ya gũcokia maũndũ mau me merĩ. Ndikwenda gũkararia SG, no nĩngwenda kuga ũndũ ũmwe. Agenda itũ at least twĩ Jubilee, to nĩ ũndũ wa Jubilee, to kweheria Ruto, to kuga atĩ one term, one term, one term, hapana. To 2002 ndarũgamĩte rĩrĩa Kibaki atuĩkire president witũ, na agenda itũ ndĩarĩ kweheria thirikari ya Moi kana ya KANU. Agenda itũ yarĩ gũcenjia bũrũri ũyũ witũ, ũcenjie kaimana na ũcenjie tene na tene, na gũtirĩ mũndũ ũtonire ũrĩa president Kibaki ekire oka thirikari-inĩ. Na kwoguo ĩyo to agenda ya kweheria Ruto tu, tokorwo nĩ araruta wĩra wa bũrũri, to president wĩra wake nĩ wa kũrutĩra bũrũri wĩra rĩ, tũngĩkĩmweheria nĩkĩ? No angĩkorwo maũndũ marĩa mothe atwĩrĩte ti maũndũ ma ma, na gũtirĩ ũndũ ona mĩaka yathiĩ gũthira ĩtatũ gũtarĩ ũndũ ũngĩonanio wĩkĩtwo gũtwarithia bũrũri witũ na mbere. I do not agree myself atĩ toguo president aroiga harĩa atĩ tũtirĩ na agenda atĩ no kũmweheria, hapana. Tũrenda ehere thirikari-inĩ nĩgetha bũrũri ũyũ tũtige kũrĩra thĩ, tũtige gũte mĩaka ĩngĩ ĩtano, tũgĩe na gũcenjia, tũcokie rũĩ harĩa rũgũrũ nĩ gũkorwo rũrĩ, tũtwarithie bũrũri witũ ũtarĩ na ũkabira, ũtarĩ na corruption, ũtarĩ na ũici, tũtwarithie bũrũri ta bũrũri, no ti ta kĩndũ kĩa mũndũ binafsi. So niĩ ndikwenda kuga atĩ agenda itũ no kweheria Ruto, hapana. Then that means opposition ndĩrĩ ĩra define agenda yao, tondũ ndĩ wa Jubilee, niĩ ndĩ wa Jubilee angĩkorwo ĩrauga ona nĩ tũgũikara thĩ tũgũthiĩ tũgĩcepaga kahora kahora. Let me make this very clear. Yes, niĩ ndĩ wa Jubilee, na ngĩũka in fact he mũndũ ũnjũririe atĩ nĩngwenda kuga tondũ nĩ njugire ngũmwĩra ũrĩa anjũririe, na anjũririe atĩrĩrĩ, Kebi, inyuĩ ta Jubilee rĩ, mũrĩ thĩinĩ wa United Opposition kana mũraita kĩama mũrĩ inyuiki? Na ndamwa kĩũria kĩu nĩkĩo ingĩenda kwamba gũcokia ndoka gũkũ nĩgetha andũ othe maigue. Ithuĩ Jubilee tũrĩ thĩinĩ wa United Opposition, tũtirathi tũrĩ ithuiki, tũkorwo tũrĩ hamwe United, twĩ opposition to ya kuga Ruto ehere kana one term, no nĩ tũheane agenda itũ na ndamĩgweta, to kũmweheria tondũ kwĩna ũndũ areka tũtingĩbatara kũmweheria. But since nothing is happening, ĩyo agenda itũ nĩ tũcokie bũrũri witũ harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ ta bũrũri. Asante sana mheshimiwa, ndĩrenda ũcokanĩrie na kĩũria gĩkĩ nĩguo hihi tũhutie kaũndũ kangĩ. Onayo thirikari nĩ ĩratuĩka accused, ciĩranĩro citihingĩtio na nginyagia gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ndaigua wagweta haha ũguo. Rĩu hau naho tũgũkiuga thirikari nayo ĩna agenda ĩrĩkũ? Reke njoke thutha ũhoro gĩthurano gĩothe rĩ, na tondũ tũrĩ na mbunge ya 13 tũthuranĩte ta bũrũri maita 13, andũ arĩa matakoragwo maikarĩire itĩ makoragwo makĩeheria arĩa marĩ kuo. Koguo one term ti mũndũ mũgeni. Gĩthurano gĩothe arĩa matarĩ itĩ-inĩ makoragwo makĩenda arĩa maikarĩire mainũke. No atĩrĩrĩ mheshimiwa, nĩ kũinũkia Ruto, ũcio ti ũndũ mũgeni. Na nĩkĩo kĩratũma tuge atĩrĩrĩ, hau hatirĩ ta agenda, tondũ ithurano ciothe rĩ gũtirĩ hĩndĩ gũtarĩ kũrĩ gwakorwo kũrĩ candidate unopposed, ũrĩa arĩa marũgamanagia na arĩa incumbent rĩ makoragwo makĩenda incumbents mainũke. Atĩrĩrĩ mheshimiwa, njĩtĩkĩria tũkũrie kĩũria gĩkĩ. Angĩkorwo ũguo nĩguo, tondũ ndaigua gweta ũhoro wa arĩa marĩ nja wa thirikari makĩenda rĩngĩ arĩa matarĩ itĩ-inĩ, arĩa matarĩ itĩ-inĩ, tondũ ona opposition rĩ, ĩyo na kũu kwa opposition gũkĩrũgamaga candidate angĩ. Alright, arĩa nao marĩ itĩ-inĩ na methĩ makoretwo thĩinĩ wa thirikari ya broad based na nĩ marapinga President Ruto rĩ, acio nao mekwĩrwo atĩa? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, harĩ kĩndũ gĩtagwo discipline ya kĩama. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ korwo nĩ tũrũmagĩrĩra watho wa ciama cia ũteti ugĩte atĩrĩrĩ, wathurwo na kĩama ũcoke ũrũgame wambĩrĩrie kwarĩrĩria agenda cia kĩama kĩngĩ rĩ, watho ugaga nĩ ũresignĩte kuma kĩama kĩu, na koguo nginya gĩtĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo rĩ kĩbatiĩ kwehera. Kĩũria nĩ ha watho-inĩ hagĩire kĩhĩngĩcĩ ũguo watho wandĩkĩtwo ũkaga kũhinga. Mheshimiwa nĩwe wĩ bunge na bunge nĩwe ĩbatiĩ kũhinyĩrĩria mawatho maya marutithio wĩra. Discipline ĩyo rĩ, watho warĩkia gũthondekwo rĩ, implementation test ĩkoragwo igoti-inĩ. Niĩ ndĩ kĩama kĩa NARC Kenya nĩ twaingatĩte Sonko kĩama-inĩ, twathiĩ igoti-inĩ, igoti rĩgĩtua rĩkĩgiria wendi wa kĩama wa kweheria Sonko ũhinge. Na nĩkĩo niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ rĩ ndirĩ ndaigua ngerekano nĩ ũhoro wa blueprint ya universal health care ĩrĩa ya pilotirwo Nyĩrĩ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, na ĩrĩa tuoka ta mbunge twageririe gũthondeka watho wa gũtũma kwĩrirĩria kũu kũhinge, no twathiĩ implementation rĩ nĩ kũrĩ na mathĩna haha na harĩa hangĩ. Arĩa marauga atĩ no meherie UHC rĩ matiroiga makũrehe kĩ, tondũ na hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, desire ĩyo ya kuma NHIF na yarĩ ho gũthiĩ UHC rĩ nĩ rũgendo rwarĩ ho na nĩkĩo gwekĩtwo piloting. Kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ rĩ, niĩ ndĩ maũndũ merĩ. Kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ, ihiga rĩa kwambĩrĩria renovation yekirwo nĩ retired President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Despite the fact that nginya ũmũthĩ kĩharo kĩu gĩtirĩkĩte rĩ, niĩ ndirĩ ndaria ũhoro wa ũru wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ingĩthiĩ Kimathi University rĩ, hena ihiga rĩaguũririo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, thibitarĩ ya cancer gwakwo. Maũndũ macio merĩ andũ a Nyĩrĩ no merirĩirie. Thirikari ĩno ĩrĩ kuo tondũ gũtikĩrĩ ĩngĩ rĩ, noyo ingĩhota gũtindĩka na gũthingata nĩgetha maũndũ maya na marĩa mangĩ marĩ kuo mahinge. Na andũ a Nyĩrĩ rĩ, hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki, Mwai wa Kibaki auma thirikari-inĩ ya Moi, ambunge arĩa athurirwo nao na kĩama kĩa DP gũtirĩ wacokire gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ. Alright. Mwai wa Kibaki atuĩka president 2002, gĩthurano gĩkĩ kĩarũmĩrĩire gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe Nyĩrĩ wacokire. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, andũ a gwitũ rĩ marĩkania na gĩtĩ gĩa president, maikũrũka gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ makore gũtirĩ ũndũ wĩkĩte, kana we nĩwe ũraraga ũkĩina one term kana two term, no magakũinũkia. Na kwoguo rĩ, mũrũgamo wakwa ta mũmbunge wa Nyĩrĩ rĩ nĩ gũthingata irĩko iria niĩ ndarĩ nacio mbere ya UDA ĩthondekwo. Ndamahoete gĩtĩ maita maigana? Maita matatũ. Iria cia president nacio citarĩkĩte kana citarahinga. President rĩ nĩoĩ nĩ arenda gũthurwo, na to Nyĩrĩ iki, to kĩrĩma giki, nĩ Kenya ng'ima. Nĩoĩ nĩ arĩ ciĩranĩro, jukumu ya kũhingia ciĩranĩro ciake ĩrĩ moko-inĩ make, ahingie kana agũithie. Koguo hihi rĩu njũria akahingia rĩ, na rĩu nĩ ũreka siasa? Nĩ mĩaka ĩtatũ, nĩ mĩaka ĩtatũ. Ta rĩu ũmwe wa andũ aya marĩ United Opposition rĩ, nĩ tũrigagwo kana nĩ rĩ mũmwĩtĩkagia na nĩ rĩ mũtamwĩtĩkagia. Mũthenya ũrĩa manengerirwo mathaga ma wathani rĩ, oigire ikũmbĩ rĩtirĩ kĩndũ. Nĩ rĩarĩ kana rĩtiarĩ? Abotige kama rĩo maheni harĩa niĩ ndarĩ rĩ, akorwo marĩ o maheni na nĩwe wauga rĩ, nĩ ũreragwo uge. Na angĩkorwo angĩkorwo ũthurĩtwo ũtongoria-inĩ na ndũrĩ ũndũ ugaga kuma ngoro yaku, nĩ ũrĩa werwo uge, ũcio nĩwe na Gĩkũyũ wĩtagwo kunda ngũtũme kana etagwo atĩa. Alright, leke hena kĩũria ngwendaga kũria mheshimiwa nĩ agweta ũhoro wa discipline ya ciama, na tondũ ndĩ kĩama-inĩ, ndĩ SG wa kĩama rĩ, ngwenda kuga UDA has failed. Wa mbere, mũtongoria wa bũrũri nĩ arĩa metagwo na Gĩthweri nduma kweli, double speak. Ũmũthĩ arĩ Jubilee deputy president ara propagate agenda ya UDA. Okay? Rũciũ nĩ aingĩra thirikari-inĩ ya UDA, mũtumia ũrarĩ senator mwamure kana senator mwamure nĩ amũingata nĩ tondũ wa gũ support mũndũ wa Jubilee. No we nĩ arekĩra nginya ngobia cia ciama ingĩ na gũkũ barabara. So for me, I think as a country twina gathabarĩ kanene ga kũgĩa na morality na discipline ũhoro wa ciama nĩgetha rĩrĩ ũrĩa mheshimiwa arauga warega gwĩtĩkania na Jubilee rĩ ũmũthĩ tigana na maũndũ marĩkũ. Nĩ ũrona ta tũgakinya hau? Nĩ tũgũkinya, no rĩu rĩ ajumbe nĩo matũgũithagia tondũ mawatho macio mekĩrĩte rĩ, na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno me igoti-inĩ today about that one thing ya kũingata elected MCAs or MPs. Ũhoro ũcio na canvas igoti-inĩ nĩ tondũ mawatho marĩa mekĩrire nĩ out of reach. All right. Asante sana. Ndĩrenda tũhutie ũhoro wĩgĩmainie na ũhũthĩri wa mbeca thĩinĩ wa gĩthurano tondũ nĩ kaũndũ kagwetetwo ngwĩciria na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ o thĩinĩ wa ndereti ĩno, na mheshimiwa Martha Karũa nĩ ararĩtie ũhoro ũcio gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ aragwetire megemaine na ithurano icio, na no wega tũthikĩrĩrie mĩario ĩyo nĩguo ĩtũhe mũthingi wa gũkĩũrania ciũria ciĩgemaine na ũhũthĩri wa mbeca. Uso kwetu wa Kenya, Malava na Mbere na kwingineko, kama lazima ukule kula, lakini siku ya uchaguzi jaya siku moja haitakuua. Wacha kuonyesha fisi meno. Siku ya uchaguzi wacha mchezo. Hata godoro sikija wacha warudi nazo. Hiyo ni siku ya kupigania maisha yako. Sisi kama upisani tutaketi pamoja. We analyze what happened. We decide what we are going to do. Uchaguzi ukiisha haujaisha. Iko koti. Iko sheria inasema unaweza kimbiza mtu. Leo nĩ mĩario ya mũtongoria wa kĩama gĩa PLP akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa rĩngĩ mbeca cirakĩhũthĩka na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na ningĩ agakiuga ũhoro wĩgĩmainie na gũthiĩ igoti-inĩ na mũng'ethanĩro hihi gũkĩgĩa na mĩario ya kũgeria kũigĩrĩra ratiri-inĩ maũndũ marĩa marakiumĩrire. Reke twambĩrĩrie nawe Senator. Nĩ ndaigua ũhoro wĩgĩmainie na mbeca ũkĩgwetwo oro haha ũguo, na hihi gũgakorwo atĩ gũtirĩ na kũiganĩra kwa ũrĩa rĩngĩ thirikari ĩrahũthĩrire mbeca na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ na gĩkĩro kĩnene. No ningĩ no tũgũkĩenda kũrania atĩrĩrĩ, mĩario ya Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ akoretwo akĩra andũ atĩrĩrĩ, o ũguo Martha Karua auga, mbeca cioka rĩai, mbeca ciacoka ciarehe thĩna nĩkĩ? Tondũ nyambe njoke hatuma hanini reke just 1 second njuge atĩ discipline ya kĩama rĩ, ũria kana nĩ ĩkahotekeka. Niĩ nĩ kuga nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhotekeka. Niĩ ndiroima Jubilee kwa mfano, kuma twaingĩrire Jubilee na rĩrĩa twathiũrũrũkaga 2022 tũgĩetha kura citũ ithuĩ ene na cia na mũtigairĩ Raila Odinga rĩ, nĩ tweraga andũ atĩrĩ, na President Uhuru arĩ ona ithuĩ na nĩ twathiaga campaign nake hĩndĩ ĩyo, tweraga andũ atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa bũrũri na tũraria ũhoro wa rũciũ noke, tũraria ũhoro wa bũrũri nĩ tondũ witũ ithuĩ na ciana citũ na ciana cia ciana citũ. Na koguo rĩ, ũhoro ũyũ wa kuga kana kwĩna discipline ya kĩama rĩ, it is possible tondũ amwe aitũ twaima kĩama na Jubilee ĩkuo rĩu na tũrĩ thĩinĩ wa United Opposition na agenda itũ nĩyo ndagweta. Tũngĩcoka hau hau mheshimiwa Martha Karũa, mũndũ heta gĩtĩo mũno mũno makĩria, aragweta ũhoro wa kũhũthĩra kwa mbeca rĩ, no nginyagia twĩtĩkĩre gũthomithia andũ aitũ atĩ siasa ĩno ya mbia ya ũmũthĩ na rũciũ ya handouts ndĩ hĩndĩ ĩgatuĩka solution ya mathĩna marĩa twĩ namo. Na tũgũtũra na thĩna ta andũ a bũrũri wa Kenya rĩrĩa akorwo tũtigetĩkĩra kũdeal na politics ya ĩna agenda atĩ nĩkĩ tũrathiĩ gwĩka ta thirikari ta bũrũri. Tondũ ndathurwo senator wa Murang'a kana kũrĩa kũngĩ rĩ, wa Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ, thirikari ĩyo itũ wĩra ũrĩa ĩrathiĩ kũrutĩra andũ a bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũrĩkũ? You see, andũ kuga marĩ atĩ ta rĩu ndĩronire andũ magĩtwarwo Kondoro tũtigĩtie mũthenya ũmwe tu tũthiĩ ithurano, nĩ gũ take advantage tondũ andũ mena thĩna na ona ũngĩrerwo Kondoro ndũngĩaga ũrĩa wa kũruta nayo na ndũrĩ na thĩna ũcio andũ acio menaguo hihi. Ũngĩrerwo mboco nakuo ti ngũrũ itirahĩa, no ũrĩoya tondũ nĩ ũkwenda ciana ciaku ikome irĩte kĩndũ. Ĩyo nĩ siasa ya thĩna ũrĩa wĩkuo na andũ na siasa ya nda. Nĩyo nĩyo siasa ĩrĩa tũkwenda twambe tũgerie ũrĩa tũngĩninana nayo nĩgetha andũ matigae kũheneka raithi. Tondũ ũngĩra mũndũ ũhoro wa ma atĩ niĩ ndĩrathiĩ nĩgetha akwa nĩ SHA tondũ nĩyo ĩngĩruta wĩra, to SHA ndĩrakĩhota kũruta wĩra, ndĩraruta wĩra ũmũthĩ na wenda twarie ũhoro wa SHA no twarie tondũ nĩ tũĩ, tondũ Gũtuĩka nĩ wathondekwo we thĩinĩ wathi thibitarĩ ti kuga atĩ metagwo chief atĩ nĩ marĩha thibitarĩ ĩyo. Ko tũreka kĩũndũ slow motion gĩa gũtũma mathibitarĩ maone nĩ kũhingwo mahingwo tondũ nĩ marathondeka andũ no thirikari ndĩramacokeria mbeca iria mahũthĩra na SHA. Ũkona rĩu thirĩ ũkona thibitarĩ nene ta Kenyatta ĩrakorwo ĩna indo ciĩtagwo pending bills kuma gwĩ thirikari ko ndĩrahota kũgũra tũnyamũ tũrĩa tũnini agwo nĩ kũgũra nĩgetha meke operations thĩinĩ wa theatre kana nĩgetha makũhe IV na maũndũ marĩa mangĩ. So tũreka slow motion ya gũtwara mathibitarĩ mau ũkorwo nĩ mahingwo namo marĩa ma kanitha na private na muone na tuonete makĩhingwo rĩu. Twakinya hau rĩ health system ĩgakorwo ĩha. Bunge itũ rĩ ĩraruta wĩra ũrĩkũ wa kũ make sure tia kũgathĩria tia gũtinda makĩgathĩria maũndũ maya marekwo rĩ ya kũ make sure atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra kana akorwo ndĩraruta wĩra mamenye kana tũgũcoka NHIF kana tũgwĩka atĩa tondũ health system maybe it is the most single most important thing. Tondũ kwĩna barabara ndũrĩ na health njega rĩ ndũngĩhota kũhũthĩra barabara ĩyo. Kwa nĩ ngwenda kuga atĩ ndĩkie hau wanjũria ũhoro wa mbeca. Siasa ya mbeca na nĩo President Kibaki ta siasa ya pesa nane atĩ small promises tũrũ tũnini mũndũ agũtinda erĩirwo gũtirĩ ũndũ ũrekĩka rĩ no nginyagia tũgĩe na ũrĩa tũngĩmĩnina nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Na ndĩkie point ĩyo na kuga atĩrĩrĩ tũrathiĩ Singapore rĩu tũtirĩ mathenge hingo ciothe tũrorete Singapore. Gũtirĩ Singapore tũrathiĩ tona vision 2030 tona vision 2030 na atige mĩaka ĩtano tũthiĩ twamĩhingia rĩu tũroka na ciĩranĩro njerũ tũtahingĩtie iria ciathondeketwo nĩ President Kibaki na gĩtwarithio nĩ President Uhuru rĩu irathiĩ ningĩ tũkaheo maũndũ mangĩ atĩ magũthiĩ Singapore. Tũngĩthiĩ Singapore atĩa na mũndũ aratũtara ndona kendo Singapore. All right. Asante. Bwana SG. Yes. Mũng'ethanĩro ũratuĩka ũrateta wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca tondũ rĩngĩ mũng'ethanĩro rĩngĩ ndũrakĩrĩ na mbeca cia gũgĩthima na hinya na mwena wa thirikari. Nĩ ũgwĩtĩkanĩria ũguo? Ũhoro wa ma nĩ ũcio nĩ atĩ o ũrĩa tugire haha na mheshimiwa nĩ acokera mbeca nĩ irĩ handũ hacio thĩinĩ wa ũteti na but to what extent? That is it. That's the word. Atĩ bũrũri witũ wa especially Mount Kenya na bũrũri wa Kenya wothe in general nĩ gũkoretwo na mũkoroko mũru mũno wa mbeca. Tarĩu ũmũthĩ ũngĩrora nginya mĩtandao-inĩ andũ a mbere nĩ marorio mũmbere nũ kĩkorwo maũndũ maingĩ no ũkona andũ makĩmahũra mũno no wathikĩrĩria ũkona maũndũ macio nomo marĩ kona ciothe cia bũrũri witũ. Niĩ ingĩhoya andũ manjĩrĩrie kwenda bũrũri wao o ũrĩa mheshimiwa arauga atĩ ona thirikari ĩngĩũka na mbeca kana niĩ njũke na mbeca na ndikinyĩtie ikĩro cia gũthurwo o ũguo mheshimiwa ararũgamĩte maita merĩ matatũ andũ a Nyĩrĩ makona ndakinyĩtie ikĩro niĩ ingĩũria mũingĩ witũ twambĩrĩrie gwĩciria especially Mount Kenya tũtige kũrũmĩrĩra mũiyũro wa mbere wa wave na wa mbeca. But mheshimiwa bwana SG. Yes. Ũkuga atĩa tũtige kũrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca na party leaders arĩa mararia haha marauga mbeca cioka irĩo? Rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩra mũingĩ tondũ mbeca no nginya irĩũka no mbeca itikamĩkwo nĩcio igũtũma mũndũ agĩe na decision ya gũthura no kana ũũ. Ũguo atĩ wareherwo gĩkondoro ũmũthĩ kana kĩrĩa wareherwo no woe na ngwenda kuga rĩrĩa ithuĩ twarĩ kuo hĩndĩ ya Moi tondũ ndakĩrĩ mwanake mũnini nĩ twahũraga Moi Day University from 1992 nĩ twaheagwo mbeca nyingĩ mũno nĩ ya Njirongo nĩ ũhoro wa ma na mheshimiwa nĩoĩ mbeca cita gwitũ Murang'a ta mathioya ciahianaga ta rũĩ ũguo ciarehagwo nĩ JJ Kamotho na twacirĩaga na harĩa mũico-inĩ tũka agakorwo na kura 10 kana 20. Koguo nĩ possible kũrĩa mbeca no wende bũrũri waku nĩ tondũ people are vulnerable. Ta rĩu kũndũ ta Mbeere North nĩ kũndũ in my view nĩ kũndũ semi-arid nĩ kũndũ kwĩna mathĩna maingĩ na ũkũrĩte mũndũ na 5,000 tũronaga magĩthiĩ magĩtwaragĩrwo mbeca magatwarĩrwo nginya nyeni magatwarĩrwo ndũ na you don't expect a lot from those people. So nĩ tũgũbatara civic education nene mũno andũ aitũ mathomithio mũno na ona mũng'ethanĩro naguo nĩ ũkũbatara ũmenye atĩ mbeca nĩ irĩ handũ hacio thĩinĩ wa siasa mebange. All right. Mheshimiwa tondũ nĩ ũrakĩrĩ kũrĩa Mbeere North na ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca Na no kũragĩtuĩka mbeca nĩ irahũthĩrirwo na korwo hihi no ũgĩtwĩre mbeca ici ciraumaga kũ? Nĩ mũhuko wa thirikari kana? Niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, kuma thurwo rĩ, o mweri o mweri nĩ contributaga ciringi 20,000 harĩ kĩama gĩakwa kĩa UDA. Na ndathiĩ mbere rĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩrerĩhĩire mũkawa, nĩ niĩ ndĩrerĩhĩire gĩa kũrĩa, na ngĩ contribute mbeca cia kũrĩha ma agents na mobilizers nĩgetha candidates, voters arĩa masapotaga candidate wa kĩama gĩakwa rĩ, mahote gũkinya harĩa kura iraikagĩrio. Nĩ andũ angĩ aigana maracontributaga? Gatagatĩ ga polling station ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ mbere nĩ ũrathiaga ũgakora nĩ distance ya kilomita 15 na kilomita 20. Na ithuĩ nĩ twekĩte survey ya kũrĩa tũrĩ na support na tũka identify njĩra cia kũ make sure atĩ supporters aitũ rĩ, na nĩ supporters a wa Mũthende, tondũ niĩ ndagĩire na supporter rĩ na ndĩrathire kuo kiumia kĩmwe. Nĩ supporters arĩa ndathire ngĩrwo gũkũ area ĩrĩa wa Mũthende nĩ arasupportwo, nĩ araiguo andũ acio, ũthiĩ na ndũmĩrĩri ya kũmahe motisha wa gũumĩra na gũikia kura. Na thĩinĩ wa bajeti itũ kũrĩ mbeca twĩkĩraga thĩinĩ wa bajeti cia ciama cia ũteti, na watho wa ciama cia ũteti ngwĩciria wathondekirwo Kembi Gĩtura mheshimiwa arĩ thĩinĩ wa bunge. Ũhoro wa decision cia kũhũthĩra mbeca rĩ, o hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki ngwĩciria watho wa kũhingĩrĩria nginya ateti gũthiĩ nginya maharambĩ gĩthurano-inĩ, and maybe it is time ya kũhinga maũndũ macio. No nao maita macio matatũ itararĩ mũthure rĩ, no ndĩrathiaga harambĩ na ti ũndũ ndĩrarĩ na mũcara wa thirikari, na koguo angĩkorwo ndĩ charitable ndigwĩciria gũtuĩka nĩ ndĩrathurirwo rĩ, nĩ kũbatiĩ kũngiria thiĩ na mbere na charity ĩrĩa ndĩrekaga. Na andũ a Nyĩrĩ ũmũthĩ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, ona ndathurwo rĩ, participation yakwa maũndũ-inĩ ma mũingĩ nĩ moĩ, kana nĩ monaga mbeca icio iretwo atĩ anga mũndũ aratwangeragĩrwo 5,000 nĩ ũndũ wa kura, which is a fertile imagination. It is impossible. Gũtirĩ mbeca ta icio ciraheanagwo? Gũtirĩ, niĩ ndinaciona. Okay, iria ciraheanagwo nĩ cigana mheshimiwa? Niĩ gũtirĩ handũ ndĩraheanire mbeca. Mbeca ciakwa, what I contributed was towards the logistics cia gũ support candidate witũ. Nĩ twathiaga mĩcemanio, nĩ kũrĩ na sound system, nĩ kũrĩ na andũ tũreta ma entertain andũ kaira arĩa mararia makinye. Alright? Mĩkondoro nayo yagũragwo nũ? Mbere niĩ ndinona mĩkondoro. Harĩa njiguire ũhoro wa mĩkondoro, harĩa njiguire ũhoro wa mĩkondoro na njiguire ũmũthĩ kĩroko nĩ Maraba ĩgĩtwarwo nĩ women rep. But women rep rĩ, thĩinĩ wa budget rĩ, we have the National Government Affirmative Action Fund. Mekaga atĩa nacio? Nĩ ta kuga women rep wa mbere kana wa Kakamega arabatiĩ gũtiga gwĩka maũndũ marĩa ekaga tondũ nĩ kwagĩa gĩthurano. But why around this time mheshimiwa? Ma mũtũrĩre, tondũ mũtũrĩre no ũrathiaga na mbere kawaida. No ndũĩ mheshimiwa, with the greatest respect, andũ matikorwo marĩ akĩgu mũno. Tondũ ta rĩu ũngĩrora na ũngĩrora wega ũrĩa andũ kũrathiĩ na mbere rĩ, women rep ũraria ũhoro wao nĩ ũndũ wa ngabu ĩyo rĩ, they have the whole year gũtwara makondoro meru na kũheana sanitary towels na maũndũ marĩa mangĩ me mothe. Na agree with you, no kwendwo nona mbeca mbere ikĩheanwo tondũ ũngĩronire, tondũ we ndũrarĩ campaign manager wa thĩinĩ wa mbere, ũrarĩ ũrathiĩte gũ support na ũrahũthĩra mbia ciaku. No gũtirĩ mũndũ ũtanona mbia iria arahũthĩra. Tũronaga ithuĩ tũrĩ o gũkũ kũraihu tũkĩona mbeca ikĩheanwo na njĩra ĩtarĩ yonekana hĩndĩ ĩngĩ. No nĩ ngwenda gũcokera o rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩrĩa kĩraumĩra niĩ ndĩronire kuma mbere rĩ, na kĩrĩa ngwĩciria ona andũ a UDA maronire nĩ atĩrĩrĩ, first of all nĩ maronire atĩ mbeca as you say ciĩna handũ hacio thĩinĩ wa siasa. Ona icio cia andũ kuga atĩ nĩ irĩo, ngwĩciria mũndũ auga nĩ irĩo ciarehwo, tondũ ciarehwo no nginya ikĩrĩo, tondũ igũgĩkwo atĩa? Na ndũkĩre na andũ nĩ ahũtu na nĩ kũhũthĩra mahũthĩra. No rũciũ tondũ mamenya andũ goka rĩ, Marĩ ũmũthĩ, then what do they do? Lesson ya mbere nĩ ĩrĩa ndĩronire ngũgwetete nĩ ta gũcokera ndĩrenda gũcokera nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ mbeca ciĩ cikiti njiganu. Tokorwo mbeca nĩcio iratũma gũthurano thĩinĩ wa mbere, na nĩ tũĩ nĩ iraheanirwo harĩa tũrĩ opposition-inĩ, korwo nĩcio iratũmaga ngwenda kuga Karis mangĩrarĩ hamwe na ũcio ũretwo Kĩboi, ũcio warĩ wa CCK, mangĩrĩ hau kwenye cia 2,600, icio ingĩ ciothe ikuĩtwo nĩ DP nĩ UDA nĩ ũndũ wa mbeca iria marahũthĩrĩte. The fact atĩ maratiganĩte hanini mũno rĩ, nĩ kuonania atĩ tũgĩthiĩ 2027 rĩ, because people are learning their lesson, marathiĩ makĩmenyaga atĩ nĩ kũhenio tũrahenio, nĩ tũgũciria no tũtigathura nĩguo marenda rĩ, ngwenda gũkwĩra gĩũthi gĩakwa gĩkĩngũrani mũno tũkinya 2027, tondũ andũ faster 4 thĩinĩ wa kĩrĩma ũngĩthiĩ ũmorie, nĩ nyumĩte Mũrang'a nĩ kwenda ndanarũgama na ngathurwo, ũngĩthiĩ ũmorie ũthiĩ Nyĩrĩ, ũthiĩ Kĩambu, ũthiĩ Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ, marakwĩra atĩrĩrĩ na mararia ũguo mũkĩaragia nao, makoiga ti itherũ gũtirĩ ũrĩa agagĩrĩte agĩcoka, tondũ maũndũ maya mothe marekĩka gũtirĩ ũndũ Uhuru atatwĩrĩte ona mũnini, gũtirĩ ũndũ atatwĩrĩte, na nĩ atwĩrĩte ũguo kũrathiĩ nĩguo gũgathiĩ, na agĩtũthaitha mũno no tũkĩrega kũmũthikĩrĩria tondũ twahetwo siasa ya hasra na dynasty. Tukona biũ biũ atĩ ti itherũ we wĩ hasra na wĩ dynasty. Koiga ngugĩte na gũcokera ngũcokera njuge atĩ gũtirĩ mũndũ ũgĩcokia kara harĩa arũmĩirwo, na 2027 in fact 2027 tũkinya 2026 tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũkinyĩria na opposition nĩ ĩgũkorwo ĩnyitanĩte ĩkĩmenya nĩkĩ ĩrenda, na tũiguanĩre rĩngĩ atĩ agenda ti kũruta Ruto o ĩiki, nĩ kũmũruta tondũ bũrũri witũ ndũrathiĩ wega, tũkwenda bũrũri witũ ũcoke wega nĩ ũkorwo rĩ thĩinĩ wa society ya mabũrũri. Twĩkinya kahinda ta gaka, ona twĩkinya mweri wa kanana mwaka tũrorete, nĩ ũkona ũrĩa wĩvu yakwa rĩu ĩhana, yakwa ĩkuhĩrĩirie ya UDA yahanaga hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mahĩndĩ macio ma 2019, 2020, 2021 na 2022. Alright, ndĩrenda tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie ndagĩka citũ no cirathiĩ cikunderete na nĩ ngũka harĩ we SG. No mheshimiwa, rĩrĩa kwa mũhiano na nĩ njũĩ no ũgĩthikagĩrĩria mĩario ya atongoria gũkũ bũrũri-inĩ ona akorwo rĩngĩ makĩrĩ o mwena wa mũng'ethanĩro, nĩ ũiguĩte former president Uhuru Kenyatta akĩaria matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, na akauga mamwe ma maũndũ marĩa eraga andũ a kĩrĩma rĩngĩ matia o ũguo mheshimiwa senator arakiuga. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi mokaga meciria-inĩ maku rĩrĩa ũkũigua president rĩngĩ akĩaria maũndũ macio na makonekana tarĩ guo atĩ maũndũ marĩa rĩngĩ meragwo rĩngĩ matihingĩte? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, president ndigwĩciria president retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta ti andũ a kĩrĩma eraga, arĩ president wa bũrũri mũgima, ndarĩ president wa kĩrĩma. Na Mũgĩkũyũ augaga ngĩcirĩra karĩ riko ona karai itara nĩ karaigua. No ndĩrona president Ruto okire agĩtuĩka president wa bũrũri mheshimiwa. Aragĩria bũrũri mũgima, aragĩria bũrũri mũgima at that point in time. Na ndakwĩra, ndakũhe ngerekano ya Nyĩrĩ, ndakwĩra thibitarĩ ya cancer ya Kenyatta ya Kimathi University, na ndakwĩra kĩharo stadium ya Rũrĩng'ũ, a historical stadium ĩrĩa ithe athire kũmiti Mau Mau oima Kabengoria agĩũka kũheo wĩyathi, yatigirwo hau ĩtarĩ ndĩku thutha wa mĩaka 5 na mĩraũncĩte. Na koguo rĩ, na I would even go back mwaka wao wa mbere rĩ, tamu yao ya mbere rĩ, no kwarĩ na laptops cia ciana cia primary. Governments all over the world nĩ ikoragwo na maũndũ itahingĩtie, so that is not an exception, and ĩyo ti excuse ya thirikari ya William Ruto kwaga kũperform. No mheshimiwa, reke njĩtĩkĩria tu, ũngĩkorwo ũngĩgĩa mwana mheshimiwa, kana tũkiuge kana nĩ gagĩciarwo, yes, na nĩ gakĩambĩrĩria gũkũra na nĩ tũĩ stages ũrĩa cithiaga, mwana ũcio akinyie mĩaka 3 kwa mũhiano ndarĩ ambĩrĩria gũkuruma, wĩ ta mũciari ndũkũgĩa na concern? Nĩ ngũgĩa na concern, na nĩguo mũthĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wa mĩaka 3 gwĩtwo William Ruto arĩ president rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ekĩte, nĩ stages nĩ tũraciona. Nĩguo ũguo tũrorania tondũ angĩkorwo mwananchi ndarona rĩ. Nĩkĩo ndĩrenda gũgũtarĩria atĩ ũmũthĩ rĩ niĩ hakwa rĩ stadium ya Rũrĩng'ũ nĩ ĩrakwo. Okay? Stadium ya Rũrĩng'ũ nĩ ĩrakwo. Ndĩna project cia maĩ, project ya Wangĩ Kanuna, project ya collapse rĩ 2006. Thaa ici rĩ tũrĩ na contractor, mainline nĩ ĩrakwo. Thukuru ciakwa Nyĩrĩ, all grade 9 classes, gũtirĩ thukuru ona ĩmwe ĩtakĩirwo irathi. Nĩ ũiguĩte mũingĩ ũgĩteta gĩthomo kĩa grade 9 tũgĩũka rĩ gĩtiũĩkaine harĩa gĩgũikara. Koguo rĩ harĩ makinya tũthiĩ sector by sector. Twathiĩ gwa kahũa rĩ, kahũa andũ nĩ mararĩhirwo mbeca njega mwaka ũyũ na nĩ gũkoretwo na subsidized fertilizer. Ũguo gũtiagĩte o kaũndũ karoneka karonania mwana ũyũ nĩ arakũra. Hihi nĩ arakũra kũringana na ũrĩa andũ mangĩendire atĩ nĩ aumĩtie makai. Ona ithuĩ nĩ tũretĩkĩra atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩrĩ na wĩra wa kũruta. Na arĩa marĩ kuo tũtongoretio nĩ President William Ruto rĩ nĩoĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrahũranĩra gĩtĩ gĩa president mwena witũ tiga William Ruto. Nĩoĩ maũndũ marĩa abatiĩ gwĩka nĩgetha Akenya mamũcokie. Na nĩoĩ aga gwĩka rĩ, nĩoĩ eka atĩa aga gwĩka. He is clear. Na nĩkĩo arĩ na nginya aga gwĩka. Mheshimiwa, mũbango hana atĩa? Na tiwe wiki, all over the world andũ manakũnengera ũtongoria wa bũrũri wao rĩ wage kũ meet expectations ciao rĩ, the government lose. Asante. Bwana SG. Yes. Twenda tuthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũkĩhutagia tũmaũndũ tũu twahutio nĩ mheshimiwa seneta na mheshimiwa mũmbunge. No ngwenda hihi ũheane gũthiĩ na mbere kĩrĩma rĩu ũteti ũkũhana atĩa? Kĩrĩma gĩkũnyitana atĩa kĩna hihi andũ mena mĩahũ ngũrani ya kĩũteti no nĩ kũrabatarania ũrũmwe wa kĩrĩma? Nyambe njoke thutha hanini hutie tũmaũndũ tũrĩa tuothe tũhutĩtie kidogo tu. Nĩ tũkũrĩtie maumĩrĩra maya ma ithurano ici nini maronanagia atĩa. He kĩndũ tũriganĩirwo, role ya Gen Z na andũ anini ĩrarĩ very minimal, tondũ andũ arĩa mararĩ raini-inĩ mararĩ atumia akũrũ, nginya gũkũ tũrarĩ Kariobangi nĩ athuri na atumia. So nĩ tũkũbatara njamba citũ iria nini, especially icio iretwo Gen Z. Wĩra witũ ti wa kũhũra thirikari kana kũrũa mitandao-inĩ na kumĩra barabara gũikia mahiga. Nĩ mawĩra mega mũno macio, no wĩra ũrĩa wa kĩhoto na mũnene mũno nĩ wa kuoya kura nĩgetha tũcenjie thirikari na andũ arĩa othe marutaga wĩra wa thirikari mathurĩtwo na matiraruta wĩra ũcio. Gĩtũmi gĩa gũkorwo mũingĩ wa Mount Kenya nĩ ũrakarĩte nĩ mheshimiwa William Samoei Ruto nĩ tugire nĩ ũndũ wa ciĩranĩro eranĩire very cardinal imwe tarĩ ahingia. Number 1, na ndigũthiĩ nyingĩ, mheshimiwa Samoei Ruto augire ũũ, gũtirĩ mũndũ ũkamomorerwo nyũmba yake atahetwo alternative place. Nĩ tondũ hĩndĩ ya Uhuru kũrĩ andũ mahũrĩirwo haha Karũĩbang'i makĩhũrũrwo njĩra yarĩ ya sewage, na kaũndũ kau nĩko mũheshimiwa na mahũrwo kwanja maingatagwo ũtukũ, nĩko Ruto ahũthĩrire mũno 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 kwa advance course yake against kuongerera marakara ma mũingĩ witũ. No ũmũthĩ kũhiana atĩa gũkũ Nairobi? Andũ aitũ mheshimiwa, na nĩ ũkwenda inyuĩ mũrĩ mbunge nĩ mũkũbatara to kuga atĩ nĩ kũrarutwo wĩra. Andũ aitũ mena thĩna mũingĩ mũno gũkũ Nairobi, mamomoreirwo njũĩ-inĩ. 90% ya andũ arĩa makĩte kũu nĩ mũgĩkũyũ witũ. Nĩ gũthiĩte thirikari ĩno ĩkongerera more 30 meters. Kwĩna macira ma igoti-inĩ nginya na gũkũ na gũkũ Dagoretti. Andũ acio a Dagoretti mĩgũnda ĩyo nĩ freehold, no nĩ tondũ nĩ gwakirwo na gũgĩkwo atĩa rĩ, rĩu thirikari yũkĩte ĩkoya 60 mita kĩa hinya mũgũnda-inĩ wa mũndũ. Kwĩna macira ma igoti-inĩ, no gũtirĩ mũndũ wa mũgĩkũyũ, aya matiraria na andũ aitũ nĩ marakaya. Thaa ici ndĩrenda gũkwĩra mũheshimiwa, Mathare haha harĩ andũ mararaga nja maratathi-inĩ na mararĩ na nyũmba cia ngoroba Nairobi mararaga, na nĩ ngwenda rũciũ ũkĩre tũthiĩ nawe nĩgetha rĩrĩ kĩũndũ kĩrĩa Ruto augire gũtirĩ mũndũ ũkagũthũrwo kĩndũ gĩake atonetio ha gũikara tuone kana nĩ gwĩke. Alright. Ona gwĩkĩte ciĩranĩro nyingĩ mũno gũkũ Nairobi mheshimiwa, andũ maracinĩirwo nduka ciao Nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ mara support mwena fulani. Na njĩra nguhĩ mheshimiwa. Ĩĩ, no nginya njuge kaũndũ kau njĩtĩkĩrie hanini tondũ maũndũ macio nĩmo marakarĩtie mũingĩ witũ. Koguo niĩ rĩ njuge atĩrĩrĩ, onakorwo thirikari ĩna kanya ga kũruta wĩra, nĩ yambe nginya compensate andũ aitũ maracinĩirwo gũkũ Nairobi. Andũ marateire millions and millions of shillings just because they are Kikuyus. All right. Gũthiĩ na mbere, United Opposition ĩna wĩra mũnene mũno wa kũruta, na njokere kiugo mũheshimiwa Kembi augire, ti ihinda rĩa gwĩtana mĩrura atĩ we wokĩra kĩroko wĩra waku nĩ kũruma Uhuru Muigai wa Kenyatta, we wokĩra kĩroko wĩra waku nĩ kũruma Gachagua, we wokĩra kĩroko nĩ kũruma Matiang'i. Ũhoro ũcio rĩu nĩ ũkinyĩte mũico, nĩ tũcokanĩrĩrie. Asante. Nyũmba koguo twĩna kawĩra ga kũruta na we will deliver, na matigaikare mecirĩtie atĩ we are, numbers don't lie. Numbers don't lie. We will fix them. Thank you, thank you. Ndenda tuthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. First of all, ndĩreciria nĩ gũtuongerera mahinda. No nĩ watũteng'eria mũno. All right. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Kĩreke twambe tũikĩrie. Nĩ tũgũcokereria thutha wa mohoro gũkorwo magĩthomwo. Ndagĩka icio 10 mbere ya thaa 3 ndũkĩgĩa kĩgoto. Reke twambe tu tũikĩrie arabu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria mũnjĩtĩkĩrie nĩguo tũmũhe ndagĩka cia kũrĩkĩrĩria. Twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraihu na Gathoni wa Ng'ang'a. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza Tune yako, dial star 811 star 615 hash. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũrutanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuma Kĩrĩnyaga, kĩrĩ mbirũirũ, kĩa njahĩ, mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Tugakena muno makiria niwe guthie na mbere na gugitwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme TV. Twambe tũtithie ro hanini ndereti itũ ĩrĩa ĩragĩtwarithio na mbere nĩ mũruna wakwa Kimani wa Ngũnjiri, nĩguo twambe tũmũmenyithie marĩa makĩhanĩkĩte thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Nĩ mwĩhoko wakwa wĩ gũtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Ĩtĩkĩra ngũmenyithie marĩa makĩhanĩkĩte ũmũthĩ ũyũ arĩ mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki 1 mweri-inĩ wa Gatumu. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro ma baratha ya Kameme. President William Ruto gwathana nyanake iria iratuthũra ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti ihĩtanwo nacio guothe bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa borithi NTSA hamwe na anyititemi kũruta mũkana kũrĩ ahũthĩri a barabara gũthingatithia ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ, na ũrĩa wanyitĩkana na mahĩtia arĩhũragwo ndoco ya hau hau. Rũhonge rwa igoti kũria ruongererwo kĩgĩna nĩguo rũhote kũgacĩrithia motungata maruo kũrĩ mũingĩ. Na arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kũhacĩka nĩ magetha ma mũcere kũnyiha kumana na thĩna mũnene wa maĩ thikimu-inĩ ĩno. Gĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ orĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja atigĩrĩre atongoria arĩa othe makoretwo makĩhũthĩra nyanake gũtuthũra ngũĩ, ũndũ ũmwe na nyanake ici ikoretwo ikĩhũthĩrwo kwagagia thayũ wa mũingĩ nĩ maikio ngono na matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. President akwaragio hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩkia mathomo ma macibũ kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri thukuru-inĩ wa mathomo ma borithi mwena wa Embakasi, kũrĩa atũgĩririe wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ macibũ harĩ ũkinyanĩria wa motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Thikũ ĩmwe thutha wa gĩkundi kĩa nyanake gũtuthũra ngũĩ wadi-inĩ ya Kariobangi North mbere igongona rĩa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ na kũria mũnene wa borithi Douglas Kanja atigĩrĩre arĩa othe marakuruhanirio na gĩko gĩkĩ nĩ maikio ngono na matacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Nishamweleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria, ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu usalama katika taifa letu la Kenya. Gachagua ũrĩa ũrekinyĩtie igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa PCEA Kariobangi kũrũmĩrĩra ũhotani wa DCP gĩthurano-inĩ kĩa MCA wa Kariobangi North arokereire maabitha a borithi nĩ ũndũ wa gũikia rĩera rĩa kũruta maithori nginya thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũrĩa ũraihũrĩtwo nĩ nginya atumia na ciana nini. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali. And what we saw yesterday in Nairobi cannot be condoned. And I believe that, Your Excellency, you will get results the way you directed IG yesterday. You will get results to ensure that those who are behind carrying guns to meetings, to paint security sector and to paint these officers in a bad light shall be dealt with and they will face the law. Igũrũ rĩao Gachagua arakuruhanirie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na gũkorwo mararĩ thutha wa tharĩkĩra ĩno arĩ igerio-inĩ rĩa kũguoyohia mũingĩ wa wodi ĩno thutha wa gĩthurano kĩnini kĩa MCA wa wodi ĩno kiumia kĩhĩtũku. Ũmũthĩ mĩnĩsta wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akĩhĩta nĩ mekũng'ethanĩra na arĩa othe makoretwo magĩcogera na gũtũma nyanake gũtuthũra ngũĩ ici. We have discussed with the IG that, Your Excellency, in the next, the most important issue we must deal with in the next few months is to make sure that, Your Excellency, we deal with the issue of goons across the country. And I must say this, Your Excellency, this must be done without fear or favor. It must be done indiscriminately. President ekwaragio hĩndĩ igongona rĩa kũrĩkia mathomo rĩa macibũ 5800 thukuru-inĩ wa mathomo wa borithi wa Embakasi kũrĩa mathingatire gũteithĩrĩria thirikari harĩ kũhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ ta kũng'ethanĩra na ikundi cia wĩkinaĩ, ũici wa mahiũ hamwe na mangĩ. I must also commend you for what you are doing on matters education. We have agreed that no child, irrespective of the family they come from, should be left behind in matters education. It is the responsibility of every chief and assistant to make sure that no child in your locality is left behind or remains without going to school. Igũrũ rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩatũgĩrĩtie macibũ nĩ wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta wa kũnyitĩrĩra na gũkũria tabarĩra cia thirikari matũũra-inĩ, akiuga gũkorwo kwao hakuhĩ na Akenya nĩ gwa bata mũnene kuona marĩ na ũhoti wa gũkinyĩra Akenya na njĩra hũthũ. The Ministry of Agriculture, when I came into office, we had only 300,000 registered farmers. But in a record 3 weeks, chiefs and assistants across Kenya raised that number to above 5 million. And they did it free of charge. I want to say congratulations to the chiefs. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Basi baada atwarithia a ngari cia ũkuui wa mũingĩ ũndũ ũmwe na ahũthĩri angĩ a barabara nĩ morĩtio gũtanya mawatho mahiũ kuma kũrĩ rũhonge rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA igeria-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka hĩndĩ ya mambura ma Christmas. Rũhonge rwa borithi nĩ rũheanĩte namba kũrĩ mũingĩ nĩguo kũhũra riboti rĩrĩa mona kana gwĩkũĩra ndereba ũragarara watho wa barabara nĩguo matacũkĩrio ikinya. Rĩrĩ mambura ma thigũkũ ya Christmas makuhĩrĩirie, rũhonge rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA nĩ rũrutĩte mũkana kũrĩ matereba a ngari cia ũkuui wa mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ahũthĩri angĩ a barabara igũrũ rĩgiĩ kwagarara mawatho ma ũkuui. O mwaka namba ya mĩtino ya barabara ĩkoretwo ĩkĩongerereka hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ, ahũthĩri a barabara makĩũrio gũtanya mawatho mahiũ arĩ hamwe na ithimi cia njohi, wagĩrĩru wa ngari cia ũkuui wa mũingĩ hamwe na mangĩ. They have to ensure that speed limiters that are fitted in all vehicles provided for in law are actually limit speed. For SACCOs, for example, and truckers and heavy commercial vehicles, they need to ensure that no vehicle of theirs goes into the road when it's unroadworthy. Maũndũ marĩa tũkũhingia nĩ gũkorwo na platform ĩmwe ĩrĩa matereba mangĩkorwo magĩka mahĩtia nĩ magakoragwo makĩregister platform-inĩ ĩyo nĩgetha nginya NTSA ĩngĩ block ĩngĩhingĩrĩria ndereba gũkorwo agĩtwarithia ngari, wetha mwene ngari wekĩra ID namba yake nĩ ũkũhota kũmenya ndereba ũyũ nakoretwo agĩka mahĩtia fulani na ndagĩrĩirwo nĩ gũtwarithia ngari. Maya maiguithanĩirio hĩndĩ ya mũcemanio wa rũhonge rwa NTSA na anyiti itemi angĩ sekta-inĩ ya ũkuui oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi. We have come to the observation that most of the traffic accidents occur during night hours. And that is now we are now turning the table to work more at night so that we curb these traffic accidents that do occur during night hours. Akenya arĩa maraumagara nĩ morĩtio gũkorwo marĩ maitho na kũhũra riboti mangĩkwĩra ndereba ũragarara watho. Information of the members of public that if they happen to witness any corrupt practice, they report to that toll-free number. They can even take videos. And even now I've been receiving videos of officers receiving bribes along the public roads. I can even show you one here if you want. Honest members of the public have been sending me those videos, and we normally take what? We normally take action. Amwe a anyiti itemi aya ona kũhanũra ũguo nĩ morotete honge cia thirikari makiuga itikoretwo igĩkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wacio harĩ kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Andũ ngiri tũkĩaria ũhoro wa andũ hakuhĩ 5,000 makuĩte thĩinĩ wa mwaka ũmwe, na mwaka ti mũthiru, ĩyo ti namba nini ya gũkorwo tũkĩarĩrĩria, tũgokaga kũnyua cai, tũkarĩrĩria twĩ nyũmba na tũgacoka tũgathiĩ. To yatuikire mĩario o mwaka nĩ tũkoragwo na mũcemanio twakinya Dithemba. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Kuma ũmũthĩ makĩria ma arutani 400,000 a thukuru itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA thutha wa gũthamĩrio kuma mũbango-inĩ wa Minet. Makĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ya ũrigitani kũrĩ arutani arĩa makomete thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC nĩ yugĩte rekondi cia arutani 246 arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ithamĩirio mũbango-inĩ wa SHA nĩguo gũtigĩrĩra arutani aya nĩ mamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩgwete rungu rwa mũbango wa SHA. Asanteni sana. We have come to inform that the teachers have successfully transitioned into the Public Officer Medical Scheme Fund that is administered by the Social Health Authority. This is where the civil servants have been and the teachers have now joined. As at 10 a.m. this morning, 249 inpatient cases have transitioned into the new scheme. Out of these, 48 are maternity cases. There are 42 in Kenyatta National Hospital, where we are right away. There are an additional 10 that have also come as outpatients to seek outpatient services at Kenyatta. We have put surveillance teams across the country to monitor the transition and real time how teachers are transitioning into this medical scheme. Teachers have accessed outpatient services across the country. No teacher will miss out and on any treatment. We are engaging on a continuous sensitization, and we want to urge the teachers to take advantage of the new scheme. We want to confirm that 42 teachers transited into the new scheme. And as at this morning, we also received 15 teachers who came to seek for treatment at Kenyatta National Hospital. And we have served them under the new scheme under SHA. So we want just to confirm that we at Kenyatta National Hospital will continue providing the excellent and seamless services to our teachers who come to seek services at Kenyatta National Hospital. There is a lot of perception that we have been degraded. That is not the truth. The actual truth is that the scope of this cover is wide enough to cover as many teachers as possible. Yeah. Ruhonge rwa magoti nĩ rũrĩtie ruongererwo kĩgĩna kĩrĩa rũgayagĩrwo kuma kũrĩ thirikari nene nĩguo rũhote kũgacĩrithia na gũkinyanĩria motungata maruo kũrĩ mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ mĩhĩnga. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mũcemanio wa mũthia wa kũmũrĩka bajeti ya rũhonge rũrũ ya mwaka wa 2026 na 2027 kũrĩa mũingĩ ũrarĩ na mweke wa kwendekithia mawoni igũrũ rĩgiĩ bajeti ĩyo. Ruhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ nĩ rũtirihire mĩcemanio ya mũingĩ ya gũthũrima mahũthĩro maruo thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026 2027 kũrĩa mũingĩ guothe bũrũri-inĩ ũrahetwo mweke wa gũthũrima na kũheana mawoni mao megiĩ bajeti ĩyo. So, Honorable DCRJ agĩtiriha mũcemanio wa mũthia ũrĩa ũtabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Jericho gũkũ Nairobi, mwandĩkithia mũnene wa rũhonge rwa magoti Winfrida Mokaya nĩ atũgĩririe ũkuruhania wa mawoni ma mũingĩ akiuga ũũ nĩguo gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. As an institution, we are accountable to the public. And one of the ways, of course, of being accountable to the public is making sure that our budget is open. We come and show you this is the money that we were given, this is how we've spent, this is what we will be given in the next financial year, and this is how we plan to spend. So that is accountability to the public. So that at the end of it all, you know, as the public, how much did this institution get and what did they do? You're able even to come and audit. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Mokaya nĩ atarĩirie moritũ marĩa rũhonge rũrũ rũragerera kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana arĩ nĩ hamwe na mũthĩanĩro wa macira magoti-inĩ makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi na kwaga acirithania a kũigana. So you can see there is there was a significant budget reduction in the last financial year, and really when there is a budget reduction, of course, it affects a number of areas. And for example, last year we just had to cancel even this recruitment of judges had to be cancelled in the last financial year because of that issue of budget cuts. So it affects when the government, that's why some policies, when they reduce money from institutions, especially when it's affecting the core mandate, you find that at the end of it all, it also affects the service that is given to the mwananchi out there. Ũndũ ũngĩ ũrotete nĩ ũgitĩri wa magoti, kũrĩa magoti mamwe matabanagĩrio kũndũ gũtarĩ na ũgitĩri wa kũigana, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ maabitha a magoti, o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ na mabataro ma mwanya rĩrĩa maretha kĩhoto ta ciana na aira. Bajeti ya rũhonge rũrũ mwaka ũkĩte nĩ ciringi bilioni 46, no mbeca iria rũtanyĩte kwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari nene nĩ ciringi bilioni 29, ũndũ ũrĩa ũratiga ihoro rĩa ciringi bilioni 17 gũkinyanĩria bajeti ĩno. We shall also continue to resource mobilize to augment the funding, because we know the funding, whatever the resources or the revenue resources that we have in the country are not that much. So we all have to work within the realities and ensure that we've also augmented the funding from different places. Hamwe na maũndũ marĩa rũhonge rũrũ rũtanyĩtwo gũkinyanĩria mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ waki wa magoti mwena wa Kasarani, Mĩhang'o na Huruma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tũgĩthiĩ na mbere, moderator wa kanitha wa PCA Reverend Thego Mutahi nĩ akũmithĩtie ngahĩha iria cireyumĩririe hĩndĩ ya ithurano nini kiumia kĩhĩtũku, akiuga nĩ iracũngĩrĩirie hahũ ũndũ ũmwe na wagagu. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra kanitha PCA mwena wa Juja, Mutahi nĩ orĩtie thirikari gũtigĩrĩra arĩa marekũĩrwo gũcogera ngũĩ hĩndĩ ya ithurano ici nĩ maikio ngono, oho akĩũria kamĩtĩ ya IEBC gũtigĩrĩra kũrĩ na ũma na waragania mĩhang'o-inĩ o yothe ya ithurano. It is your opportunity to serve if you want. If I didn't lose, I can get another opportunity. And not all of us will be elected to a certain level. So we need not become very bitter. It is not a do or die. And it is very sad because those who die are in fact not even the contestants. Not that we would wish anyone to die, but those who died are even young people. And it is so sad when we lose young people because they have a potential for tomorrow. Therefore, we pray that whenever we have it, we went through a very difficult period in 2007, 2008, where lives were lost. We shouldn't lose any other life. No property should be destroyed. Nobody should be maimed simply because we are going into an election. Number two, though a full audit has not been done, we pray that the elections were fair. We would hate a situation where the IEBC is announcing a candidate who has not won or who gained victory irregularly. Of course, we have the route of going to court, but we know how court cases take too long. And now that we are heading to the elections in 2027, by the time a case is determined, it's like the one who illegally got the position has already gained, and they are not made to pay back. So IEBC lies to the occasion. Make sure you manage the elections well. But of course, it's not the only the IEBC. Even ourselves, we have a responsibility to ensure that the elections are free, fair, devoid of rigging and anything that is irregular. So our prayer is that we shall not see any shedding of blood when elections happen. Tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi a mũcere kuma thikimu-inĩ ya Mwea nĩ matetete nĩ kũnyiha kwa magetha ma mũcere kĩmera-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa magiritanĩtie na thĩna wa wagi wa maĩ ma kũigana ma gũkũria mũcere wao. Kũringana na arĩmi aya, thĩna wa maĩ wa magũmĩire kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kĩmera gĩkĩ na mũcere ũkiumĩra mũgũnda-inĩ rĩu na ĩka ĩmwe iria maragethaga ngũnia 35 cia mũcere rita rĩrĩ maragetha thĩ wa ngũnia 20. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Mĩgũnda-inĩ ya mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgetha mũcere kĩmera-inĩ gĩkĩ, ĩndĩ thĩna wa ũkunderu wa magetha ũkĩmagũmĩra na njĩra nene. Kũringana na arĩmi aya, kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kĩmera gĩkĩ nĩguo kwagĩire na thĩna wa maĩ na mũcere mĩgũnda-inĩ ũkĩambĩrĩria kũma. Kuma twabanda mũcere mweri wa kanana tuonie maĩ maita merĩ, koguo mũcere nĩ wokire ũkĩũmĩra mũgũnda. Kamũcere ga korona tũracokereirie kabataraitha mbura yaura, koguo nĩ tũkoretwo na thĩna tondũ maĩ nĩ magire biũ, na koguo mũrĩmi akoretwo akĩhinyĩrĩrĩkĩra tondũ arekerie bataraitha maita merĩ, tondũ nĩ ekerie bataraitha bĩndĩ ya mbere maĩ magĩũka makĩaga, maĩ tuonie maita merĩ, tũgĩũka rita rĩa gatatũ mũcere ũkĩũmĩra mũgũnda. Barĩa mbura ĩrorĩire nĩbo tũrekeria kabataraitha na kamũcere ga korona gatarakinya ngonia 20 bau nĩbo karũmire. No na mekĩra bataraitha gũtiarĩ na ũgarũrũku kuona mũcere wa handũ ũbataraga maĩ maingĩ nĩguo ũkũre, na rĩrĩa mbura yambĩrĩirie kura gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũcere gĩkĩũrĩra. Nĩ tũreka harambee nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa mĩrimũ na nĩ ũndũ wa thirikari kwaga gũtũrora. Twerirwo nĩ thirikari ĩno tũgĩthura nĩ bottom up kana nĩ ĩgatwĩkĩra ciringi mũbuko. Rĩu ti ithuĩ arĩmi ma Mwea nĩ gũtũruta ĩratũrutire tondũ nĩ ũrakĩona maĩ tũtinona, bataraitha ĩrĩa twaheagwo nĩ thirikari ya subsidy ndĩnoneka. Ithuĩ tũrĩ arĩmi ma Mwea tũrĩ ahinyĩrĩrĩku na tũtiũĩ kana nĩ tũkũhota gũthomithia ciana. Twabanda mũcere maĩ maga, twabubĩra ndawa ya kũthatia ria, ndawa ĩyo tĩaruta wĩra, kwoguo nĩ kũrĩma na njara, na kũrĩma na njara nagu nĩguo o ũguo ũrarĩma na njara nĩguo ũrekĩra andũ maingĩ thĩinĩ wa mũgũnda, kwoguo rĩu cost ĩgakorwo ĩ nene. Wakorwo eka ũrarĩ ũrĩme na ta kuma 6,000 rĩngĩ no ĩkinye nginya kĩbaũ, tondũ rĩngĩ ũrathiĩ na andũ rĩngĩ 6 kana 7 ũkũthiĩ eka ĩmwe na maita maigana 3 mĩthenya 3. Thĩna ũyũ ũgĩũka ona thengia wa kaunti ya Kirinyaga gũkorwo na ndemu ya Thiba ĩrĩa muoroto wayo warĩ kũnina thĩna wa maĩ thikimu-inĩ ya Mwea, no arĩmi makauga ndĩkoretwo na ũguni o wothe kũrĩ o. Rĩu koguo nĩ tũngĩũria thirikari ona nĩ tũreũria kaĩ tondũ nĩ twakĩirwo ndemu ĩ, ndemu yarĩ ya wĩra ũrĩkũ? Kaĩ gũtarĩ management ya maĩ, maĩ mathiaga kũ? Kĩu nĩkĩo mũrĩmi areũria, na nĩguo tũrarĩba maĩ goro, na waga kũrĩba maĩ ũgoka ũkanyitwo nĩ thirikari. Koguo tũna kĩeva tondũ ona tũtingĩbota gũcokia ngarama ya ũrĩmi tondũ nĩ tũthĩnĩtio mũno kuma kũbanda, nĩ twathĩnirio mũno nĩ ndinobo kuma kũrĩa nursery. Ndemu nĩ twathondekeirwo na ona ithuĩ tũtieciragia no twagage maĩ tondũ tuonaga tũrĩrĩmaga imera 3, tũkarĩma kĩmera, tũkarĩma mũcoka na tũkarĩma obu, na tarita tarĩrĩ tũtirona nginya tũkĩrĩma mũcoka ũyũ, ona obu tũtirona mbura ĩtangiura ĩ, tũtirona ta tũkũmĩrĩma, koguo nĩwona rĩu maũndũ marathiĩ o mathũkĩte. No na arĩmi magĩcoka mĩgũnda-inĩ kũgetha handũ-inĩ ha gĩkeno nĩ maithori kuona maitĩrĩire mbeca ciao ciothe mĩgũnda-inĩ, no thĩna wa magetha gũcoka thĩ ũramagũmĩra. Koguo mũrĩmi thaa ici nĩ athara tondũ nĩwona maketha me thĩ na rĩu rĩngĩ nĩ makoragwo igũrũ, rĩu kĩmera rĩu rita rĩrĩ nĩ athara thĩ. Harĩ ĩka ya mũgũnda wa mũcere magethaga ngũnia 35, ĩndĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ maraumĩra na thĩ wa ngũnia 20. Kĩmera gĩkĩ ona andũ aingĩ tũtibota kũrĩba mathirĩ ma mabengi tondũ bandũ ba mũrĩmi gũkorwo na bainda nĩ athara tũnayo. Nĩ ũrĩguo tũgethaga kuma ngonia 30, rĩu tũragetha ngonia 20 na kũngĩ ngonia 18 ona kũngĩ kwaga gũkinya ngonia 15, na maũndũ ma mothe mararetwo nĩ ũndũ wa kwaga ũrĩmi mwega, nĩ ũndũ wa kwaga maĩ na kwaga bataraitha. Twoka kuo bara twokire kuonera maĩ rita rĩa kerĩ, nona rĩu bataraitha mũcere ũyũ ũkĩambĩrĩria kũriũka rĩngĩ. Aya rĩu ria rĩrĩa rĩtininagwo nĩ njara biũ, no nginya tũcoke oku rĩngĩ kũrĩmĩra ketha mũgũnda ũthere, nona cost ĩkathiĩ ĩ igũrũ, ĩ igũrũ o ũrĩa tũrathiĩ noguo ĩrathiĩ igũrũ. Nginya maketha nogu marathi methi ogu turaga maĩ nogu maketha marengaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũhĩtana na mũrimũ wa mũkingo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kenya nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma bata harĩ kũhĩtana na mũrimũ ũyũ na mũno makĩria ũgwatania na ikuũ iria ciumanaga na mũrimũ ũyũ. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkarũ thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni, ũrĩa ũtongoririe igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Kangemi gũkũ Nairobi. Muthoni oho nĩ arutĩte mũkana kũrĩ endia nyama hamwe na irio mĩthemba ĩngĩ igũrũ rĩgiĩ ũtheru wa irio hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ ya Christmas, akĩũria mũingĩ kũhũra riboti mangĩkũĩra marenderio irio itakinyanĩirie ũtheru. Tũrakinyĩrĩria andũ memenyerere, nĩ tũraroria kũrĩa tumĩte tũkona atĩ 72% ya new infection nĩ tũbotete kũ protect kũringana na data. Tondu 20 years ago kana 2 decades ago andu ni mari na ukimwi maingi muno, no riu ni tu reduce the infection, new infection. O bau bau tukonaga andu aria marakua ni undu wa ukimwi ni manyibanyibite, no manyibanyibite tondu maroragwa ni mirimu ingi, mirimu ingi ta non communicable diseases. No ino ukorwo una mukingo na akorwo uroragwa ni diabetes to December. No kae Christmas ni yukaga na maundu mayo ĩ, ni yukaga na accidents. Na accident to ikorwo ati ni ngari iragukuna, no ukorwo na accident gwaku muciĩ ni undu wa infection ya irio. Na nikio ndirera andu aria mathinjaga ng'ombe, tafadhali matikenderia andu nyama itatuikite inspected ni veterinary officers. Na ino ti kandiraboya, ni kandirauga we must. Riu mungi suspect nyama vandu irendua ite inspected, ni twirwe tuthii tubinge ndukeo, tondu riu maundu aya ni mekubota gucokerera andu muno na mirimu na food inspection, I mean food contamination no ikorwo nginya long term, no ikuthukie mara, no ikuthukie nginya ugakoraga nginya tukithi na mbere ni wathuka na piu. Tutirenda maundu acu matunyitirire, koguo nyama ni inspectwe na andu makorwe very vigilant ona irio iria irendwa guku kando ya barabara na ikioski-ini. Andu acu marendia irio makethamba, andu acu marendia irio magakorwo ni matheru, andu acu marendia irio magakorwo mena certificate cia kuonania ati ni magirirwe ni gukorwo makithondeka irio icu. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo nayo gĩkũnjo-inĩ gitũ kĩa mohoro kwa ihinda rĩrĩ, nĩguo tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka kana gĩkũnjo-inĩ kĩa mũthia gĩa gũtiriha tabarĩra ya baratha ya Kameme TV, na nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria. No mbere ya tũikĩirie, njĩtĩkĩria ngũririkanie kĩũria gitũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na kĩũria gitũ tũrakũria: ureciria ndama cia ũteti mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro igũthakwo atĩa thutha wa ithurano nini iria ciratabanirio? Ureciria ndama cia ũteti mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro cigũthakwo atĩa thutha wa ithurano nini iria ciratabanirio? Na tukiamukira ndumiriri ya Kahiga Gakuru kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, uruga muriega nyumba itu, ngwiciria giki no kiambiriria kia meharĩria ma ithurano cia mwaka wa 2027. Uria turonire ni ati siasa ya 2027 ni gacaca muno makiria, ni undu riu hena mweke wa kwihariria wega na kurunga mahitia maria maraumirire ta uhoro wigie marakara makiru hari ahuraniri amwe na utumiri wa mbeca gatagati ka maundu mangi. Turiona ndumiriri ĩngĩ haha uruga gĩtama gĩtitharũkĩte ona nĩ hĩndĩ gĩkwarĩrwo wega, no harĩ maũndũ ma kũrũngwo kumana na maumĩrĩra macio. Ũũ nĩ no kahiga gakorwo kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma macokio maku kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ona ningĩ thĩinĩ wa namba ya WhatsApp ĩrĩa ĩrĩ magũrũ-inĩ ma TV-inĩ yaku. Tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ gĩkũnjo-inĩ kĩa mũthia. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV, ndũgathiĩ kũraihu. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes, enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before mom made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ. Star 811 star 487. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu, wow. Nimeuma kamawe na masikia uchungu. Nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaga ndani ya dengu. Ai, masikia uchungu. Hau. Ili kuset mawe kwa ndengu kama Skiza Tune yako, dial star 811 star 616 hash. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ ngatho mũno kũrĩ Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtwarithĩtie wega thĩinĩ wa ikereka rĩu ũguo, na ona arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri nĩ tũracokia ngatho. Reke thome ndũmĩrĩri ĩmwe tũcoke rĩu tũke tũtirihĩte ũguo ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua wa Koine wa Kamacaria, na ngwĩciria Bwana SG mũrarĩ nake kũrĩa Kariobangi, arauga ngwĩciria kĩũndũ kĩrĩa tũracemanirio nakĩo na SG nĩ mũira tũrarĩ nake Kariobangi North under police supervision nĩ atĩ G Kanja akũmenyerera aya gũkarĩkĩrĩria ICC. Ũcio nĩ woni wa mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua wa Koine wa Kamacaria. Ndĩreciria araria ũhoro wĩgiĩ hihi nĩ mũthenya wa ira kana nokorwo nĩ ithurano, kana hihi nĩ mũthenya wa ira ngũĩ iria cirakĩhanĩkire kũrĩa mwena wa Kariobangi. Reke tukorwo tukĩrĩkĩrĩria ndereti itũ tukĩrĩ aheshimiwa arĩa tuma nao. Twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Nyeri Town na twĩna SG wa kĩama gĩa Farmers Party Bwana Kamago, na twĩna senator wa tene wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Kembi Gĩtũra, oro ũndũ ũmwe na mheshimiwa wa Nyeri Town Mheshimiwa Dan Mathenge. Nĩo tũragĩthiĩ na mbere na ndereti nao, na nĩ kũrĩkĩrĩria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Ndenda tũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩu gũthiĩ na mbere. Nĩ gũkoretwo kwĩna ndereti na hihi ona tũtanakinya hau ha gĩcigo kĩa Mount Kenya, reke nyambe njigue woni waku mheshimiwa. Gĩthurano kĩa Mbeere North na kĩa Marava, kana tuge ithurano ici cirekirwo, in your view kĩrarĩ fair, free and fair? Ngwaria ũhoro wa gĩthurano kũrĩa ndĩrarĩ Mbeere North. Na Mbeere North niĩ ndĩraroraga, ndĩrarĩ nyabara wa polling station 7. Ũhoro wa gũ-coordinate timu citũ kuhakikisha kura nĩ ciaikio, kuhakikisha kura nĩ ciatarwo, na kuhakikisha kura nĩ twarũmĩrĩra. Mbeere andũ arĩa maraikirie kura nĩ andũ a Mbeere. Outcome ya Mbeere is a true reflection ya ũrĩa andũ a Mbeere marethurĩire. Hatirĩ handũ thirikari ĩrokire ĩrahũthĩra hinya hihi gũkĩra Mbeere. Nĩ ndĩronire haro, ndĩrona former Attorney General akinyita mwanake ngingo. Niĩ ngĩthiĩ Mbeere kũrĩa guothe ndakorire borithi, niĩ ndakorire borithi ciĩkĩrĩte road blocks. Ndathiĩ polling station, na nĩ ndathire polling station 5 out of icio 7, nĩ ndakorire borithi 2 in every polling station. Nĩ ndakorire andũ maikia kura, especially thukuru iria ciothe ciarĩ na fence. Mwaikia kura mweragwo mume nja ya compound gate-inĩ. Na andũ a Mbeere by afternoon gũtirĩ ngari metĩkagĩria ĩingĩre thĩinĩ wa andũ a Mbeere. A mwena ũrĩkũ hihi? A mwena ũrĩkũ? Gũtirĩ handũ gũtarĩ candidate na supporters ake. Na koguo wakinya rĩ, nĩ wakoraga andũ maikarĩte harĩa nja ya gate. Alright. Tondũ niĩ polling station ciakwa ciothe rĩ ciarĩ thĩinĩ wa mathukuru. Na ndaumaga ngari nga engage andũ as I walked. Ngathiĩ ngaria na agent wa mwena witũ na ngoima. Alright. From my observation, Mbeere the outcome ya kura gũikio is a true reflection ya wendi wa andũ a mbere. Alright. And it was competitive, it was nĩ andũ marĩ na ũcindani na ũmarubu wa kuhanĩrĩirie mũno. Alright. Reke njigue bwana SG tondũ nĩ njũĩ no mũrakĩmonitaga na nĩ gũkoretwo kwĩna mateta hihi gĩthurano kĩu gĩtiarĩ kĩa ũma na waragania. Yes. Mahĩtia maingĩrĩire ha okorwo gĩtiarĩ kĩa ũma na waragania? Ũhoro wa ma nĩ ũyũ nĩ atĩ gĩthurano kĩa Malava na kĩrĩa kĩa Mbeere North nĩ ciairwo na ũici to kura mũthenya wa kura twauga haha na una dimension ya my good friend here atĩ nĩ akorire cabinet ministers magĩka campaign against the law. Mawatho ma bũrũri magirĩtie cabinet ministers na andũ arĩa angĩ marutaga wĩra mathirikari-inĩ mathiĩ mageke campaign for any candidate. Ũcio nĩ ũici blatant na kũ-influence. Turonire Malava andũ makĩheo mĩkondoro ya GOK yandĩkĩtwo GOK, ngari cigacinwo ta cia former minister wa defense wa Marwa kũrĩa Malava. Ũhoro wa ma nĩ atĩ minister Ruku nĩ arakiucwo na nĩ tuonire ng'enda-inĩ maũndũ maingĩ mũno magĩthiĩ atĩ nĩ athiĩ nĩ a storm ciakagwo a certain polling station, I can't remember the name, na maũndũ marĩa merĩtwo hau rĩ ona nginya information ĩrĩa ithuĩ tũrona ya form iria cirauma kũu ũkona imwe icainĩtwo nĩ andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ gũcaina. Na nĩ waigua mũhecimiwa Martha Wangari wa Karua auga wega nĩ magũikara thĩ United Opposition, they will review na nĩ makũmĩka conclusion ya maũndũ marĩa mathire. No on the face of it, Alright. it was not free, fair and accountable. Alright. Na njĩra nguhĩ mheshimiwa, gĩthurano kĩu kĩarĩ fair kũringana nawe? Niĩ ndinathiĩ mbere, ndinathiĩ mbere mũthenya ona ũmwe, no nĩtũraumagĩrĩra mbere mũno mũno makĩria tondũ ĩrarĩ epicenter ya by elections iria cirekirwo na nĩ tũkwarĩtie ũhoro ũcio hau kabere-inĩ na tondũ nĩ kĩrarĩkire na kĩranĩrĩrwo nĩ IEBC. Rĩu ũrĩa United Opposition kana mũndũ ũcio wa DP agwĩka ũcio wa Karis angĩkorwo ndara kũiganĩra nĩ egũthiĩ igoti-inĩ. Alright. Tondũ nĩrĩo rĩngĩhota gũtuithania na ndĩreciria athiĩ igoti-inĩ na ngwĩciria nĩ egũthiĩ igoti na ndiũĩ tondũ ndirĩ wa kĩama kĩao, no akorwo nĩ egũthiĩ igoti-inĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩreciria ũkario igoti-inĩ nĩ deputy president nĩkĩ areka kũu ciumia igĩrĩ. Deputy president, ministers acio othe na katiba nĩ metĩkĩrĩte gũthiĩ campaign, nĩkĩ marekaga wĩra wao ũrarutagwo nũ, influence ĩyo maratwarĩte kwĩ wĩra ya mũthemba ũrĩkũ, tondũ nĩ obvious atĩ mbeca nĩ iraitirwo nyingĩ mũno nĩ thirikari na tũraria ũhoro wa ngiri magana milioni magana maingĩ. Rĩu maũndũ mothe no magĩcanvasĩirwo kana marĩrĩrio igoti-inĩ tondũ rĩu ũcio nĩ ũhoro mũrĩku tondũ nĩ kĩanĩrĩirwo. Alright. Isn't it? No rĩu ũcio nĩ ũgũcirwo igoti-inĩ. Kĩrĩa ndĩrabatara nakĩo makĩria niĩ ta mũndũ wa Jubilee wa United Opposition nĩ kwenda kwĩyũria lessons iria cirathomirwo kũu nĩ irĩkũ. Na niĩ ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee, ũguo nĩ njugĩte, na ndirĩ ndauma Jubilee ona mũthenya ona ũmwe, na candidate witũ kana flag bearer witũ wa kĩama kĩa Jubilee presidential nĩ Fred Matiang'i. Andũ aingĩ nĩ mamũĩ tondũ agĩtũraga thirikari-inĩ na wĩra ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtaũĩ. Koguo rĩu twarora hau nĩ tũkuona ithuĩ ta andũ a Jubilee rĩ, nyambe njuge rĩngĩ, njokere rĩngĩ for the avoidance of doubt ya mũndũ ona ũrĩkũ na ũrĩkũ, ithuĩ Jubilee tũrĩ thĩinĩ wa United Opposition na gĩtĩ gitũ kĩrĩ hau metha-inĩ ya United Opposition na candidate witũ nĩ Frederick Matiang'i, nĩ Fred Matiang'i, na nĩwe waheirwo mũthĩgi wa kĩama gitũ nĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũritaĩte atwarithie kĩama gitũ. Na ithuĩ kĩama kĩu gitũ kĩa Jubilee rũtegwĩka rĩ, ithuĩ siasa ya maheni kana siasa ya irumi, na nĩguo President Uhuru oigire twarĩ Thĩka, oigire Gachagua ndakarumwo nĩ mũndũ wa kĩama gitũ, akiona andũ a UDA matikarumwo nĩ mũndũ wa kĩama gitũ, twĩke siasa ciĩna ũgima, siasa cia gwetha kĩhonia na ũthii wa na mbere wa bũrũri witũ. Alright. Koguo nĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ gĩthurano kĩa mbere arĩa marĩ kuo nĩ megũtua cira tondũ nĩo moĩ wega ũrĩa kwathire polling stations kũrĩa kura ciaiyirwo, akorwo nĩ ciaiyirwo nĩ megũthiĩ igoti-inĩ mekũruta wĩra ũcio. Alright. No ithuĩ ta Jubilee tũkũhũthĩra mbere na Malava na icio ingĩ ciĩ ciothe tarĩ a learning curve. Twathoma atia ta Jubilee na tũgwĩka atia tũrĩ andũ amwe a thĩinĩ wa United Opposition. For me nĩ very important. Na tondũ ndĩrona kũrĩkĩrĩria tũrarĩkia, no nyende kuga atĩrĩrĩ, na ngĩcokagia ngatho nĩ kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkambe kuga ngatho, reke. Ti ngatho ndĩracokia, nĩ kuga ndĩrenda kũrĩkia njuge atĩ nĩ ngatho wĩte mũndũ ũcio ũngĩ kwaria. Njuge ithuĩ ta Jubilee na tũrarĩ kanitha kũrĩa Keno mũthenya wa ira, kanitha wa ICK kũrahingũrwo cathedral. Njuge ithuĩ ta Jubilee tũtingĩtĩkĩra maũndũ marĩa tũrona magĩkĩka tũrĩa kũrekĩkire Kariobangi kanitha-inĩ wa PCA mũthenya wa ira, tondũ angĩkorwo maũndũ mau marekĩka na nĩ by election cirekirwo, angĩkorwo nũ kana nũ ũrĩ kanitha-inĩ, thirikari no ĩtũme thigari na goons ciĩna tear gas cingĩre kanitha-inĩ mũthenya wa Jumapili ihũre andũ acio, na matikĩrĩ na ũhoro mũnene mũno tondũ nĩ andũ agima nĩ mamenyaga kũrathiĩ. No kũhũra ciana cia Sunday school na tear gas ũrandirikanirie ũrĩa ciana cia primary school harĩa Lang'ata Road ciahũrirwo ikĩgitĩra thukuru yao, moiga nĩ yaiyĩtwo, ĩgatuĩka nĩ grabbed. Ndiũĩ kana waririkana. Na ciana imwe itirĩ ciahona ona ũmũthĩ kuma rĩrĩa ciahũrirwo harĩa Lang'ata Road hakuhĩ na mũkawa wĩ hau, makĩhũrwo na tear gas ciana cia primary school, amwe makĩrwara magĩkoma thibitarĩ, ndiũĩ kana marĩ marĩkia kuma. Mũndũ ũngĩciria athondeke njama ya gũikia tear gas Sunday school kwĩna ciana, ũcio rĩu ngakiuga ũcio nĩ mũndũ angĩkorwo nĩguo tũrenda nĩ intimidation ĩragũka na 2027 ithurano cia kinya, ĩ tondũ rĩu by election nĩ kanyamũ kanini gakometwo na national elections, then nĩ tũkũhota gũkorwo tũrĩ very careful andũ aitũ a Kenya, tondũ niĩ ndingĩenda kuona kana gũkaigua atĩ no tũcokera twarĩ 2007 ndekwarĩ na violence ya mũthemba ta ũcio. Na angĩkorwo ti ũndũ twathomire 2007 na 2008 atĩ no tũcokere 2025, no Ngai agĩtuĩke wa gũtũteithia mũno makĩria. Asante. Tũgĩthikĩrĩria cirano icio irerwo nĩ thirikari ĩno ĩkuo, maũndũ marĩa tũrona wega atĩ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Thank you mheshimiwa. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩheana gĩkiugo kĩa mũico mheshimiwa. Ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũgũikara atĩa, tondũ rĩu nĩ kũrarĩ na perception ĩraumĩrire thutha wa Kindiki kũhotana, na no gũkoretwo na mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua, president former, no gĩkoretwo kuo, ũtongoria ũgũikara atĩa? Ũhoro wa ma nĩ atĩ President retired Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aroigire bado no ũnyitĩrĩire kĩama kaira anengerane. Effect ya Uhuru Muigai Kenyatta kũnengerana kĩama moko-inĩ ma andũ angĩ rĩ, no gũgakorwo na ũgarũrũku harĩ ũrũmĩrĩri wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa gĩcigo gitũ. United Opposition irĩ na wĩra wa kũruta, tondũ tũtingĩkorwo nĩ tũiguanĩire tũrathiĩ thabarĩ ĩmwe, no ndĩrathiĩ o ngĩgũkanaga na nĩ tũratwarana nawe, ngauga hau ti niĩ, nĩwe ngũnyitĩrĩire, no nĩ tũrauga tũrĩ kĩndũ kĩmwe. United nĩ gũtuĩka kĩndũ kĩmwe, na o nginya rĩrĩa makaigĩrĩra iratathi metha-inĩ moige maũndũ marĩa maratũnyitithania na ũrĩa tũraiguanĩra gũthiĩ na mbere, no ngwenda kwĩrorera nĩgetha agenda ĩyo ĩgĩe kana kĩoneki kĩao rĩ kiumĩre na njĩra. Ũmũthĩ President William Ruto, ndaigua arata yakwa makiuga atĩ aratũtwara Singapore. Nĩwe ũraugire, ti ithuĩ. No William Ruto arauga atĩrĩrĩ, no tũhote gũkinya harĩa Singapore ĩrĩ tũngĩka ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ. Ena kĩoneki araigĩrĩra metha-inĩ. Kuma hau nĩ ũhoro wa makinya na rũgendo rwa gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. Niĩ njĩtĩkĩtie William Ruto ahota gũkinyũkia makinya marĩa makuonia a Kenya atĩ no tũhote gũthiĩ ikĩro icio aroiga rĩ, andũ nĩ makũmwĩtĩkia. Ũndũ wakwa wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, na njĩra nguhĩ, Thayũ wa bũrũri witũ nĩ wa bata mũno, na nĩkĩo njugire ũhoro wa thirikari ya national unity. No gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kwarĩrĩria ũhoro wa national unity na ithuĩ kĩrĩma-inĩ no mbu. Ndokĩra nĩ gũkũhũra, wokĩra nĩ kũhũra, wokĩra nĩ kũnjĩra nĩ ngũkũmenya, nĩ ngũkuona. Tũtanyitane ta gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na njũragia andũ arĩa akũrakũrũ ta mũhecimiwa Kembi, tondũ twatũire tũrĩ gema rĩ, gema yatwĩkire atĩa tũkĩmĩiga thĩ, na nĩguo yatũtwarĩte gũkinya nginya hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkinya kuoya wathani kuma moko-inĩ ma Mwai wa Kibaki. Na njĩra nguhĩ tũkĩmĩiga thĩ tũkĩoerera atĩ nĩ Mount Kenya. Ũguo ũrũmwe witũ ũcio wa tene rĩ, twaga gũcokia rĩ, gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Asante sana Bwana SG, na njĩra nguhĩ ciugo ciaku cia mũthia, na mũno mũno ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma, mwerekera wa kĩrĩma. Kĩrĩma kĩna mwerekera, na njoke thutha hanini njuge one term ũrĩa njugire ũcio nĩguo mwerekera wa kĩrĩma. Na ti one term tu tondũ nĩ kiugo one term, nĩ one term tondũ wa ciĩranĩro iria itarĩ hingie, nĩ one term nĩ tondũ wa ciana citũ iria ciũragĩtwo, nĩ one term nĩ tondũ wa arimũ aitũ a CBC arĩa marahenirio tũkĩonaga na matirandĩkwo, nĩ one term nĩ tondũ wa mũtongoria witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta kwagĩrwo gĩtĩo na indo ciake gũthũkangio na mami wao mũndũ twendete mũno agatunywo thigari, nĩ one term kĩrĩma nĩ tondũ wa bills iria ciothe ciatigirwo itarĩ ndĩhe hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩngĩ cia Mũgĩkũyũ no mũthirĩte ciarĩhwo, nĩ one term nĩ tondũ wa indo citũ iria ciothe irathũkangio gũkũ Nairobi, nĩ one term nĩ tondũ wa andũ aitũ acio mararara nja na gũkũ, nĩ tondũ wa tũgũkorwo marĩ Mũgĩkũyũ. Koguo ithuĩ ta kĩrĩma agenda itũ nĩ ya kweheria Ruto nĩ tondũ wa mahĩtia marĩa mothe ekĩte nĩgetha tũthondeke bũrũri. To one term kiugo, nĩ one term nĩ tondũ wa mahĩtia marĩa Ruto na thirikari yake ĩkĩte. Na njokere kiugo mũhecimiwa auga haha ndĩmũcokerie, twaumire kũgema, aya nĩo maratũrutire mena Ruto, maroka marauga mũtongoria wa kĩrĩma nĩ Ruto. Aya nĩo marekire atĩa? Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩũka gwathana kwene, no nginya twambe tũcoke tũcokie rũĩ mũkaro, tũcokanĩrĩre ithuothe, na twĩna unifying factor ĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. With all the differences we have, he is there as a father figure, na ndĩna ma nĩ agũtũcokanĩrĩria na nĩ tũkũgĩa na mwerekera. Na no njĩre mũhecimiwa Ruto eharĩrie mbara ĩrĩa ĩrĩ mbere ya gĩũteti, nĩ tondũ kahiũ karĩa kana kanyoi karĩa enjire Uhuru wa Kenyatta nako noko tukamwenja nako wembe ni ule ule. Reke tũrekerie oro hau ũguo. Ngwĩciria nĩ tweka kĩndũ gĩtagwo parting shot. Meciria no korwo nĩ ũkũmĩka na sekondi 5 mheshimiwa. No no ndũnandĩka ndĩke nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, sekondi 5 kaũndũ kamwe, no nĩũkũhe ndagĩka ĩmwe tondũ ndagĩka nĩ itigarĩte. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũtigĩtie ndagĩka 2 tu, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, he ũndũ Mathenge angenia mũno mheshimiwa, tondũ nĩ anyonia ena meciria marĩa tũreciria. Na ndona Mathenge etĩkĩra atĩ United Opposition tukorwo twĩ hamwe rĩ, onao me tayari gũcoka mwena ũrĩa tũrĩ, mwena wa kwaria ũhoro wa ma. But more importantly for me nĩ atĩ ciĩranĩro iria tũrerwo nĩ iria tweragĩrwo 2022, na ũhoro ũcio wa Singapore no nyende akwa nĩ hĩndĩ ĩngĩ ũrĩa ĩgĩtwĩta tũke, tondũ Singapore ndĩgũthio magũrũ, twambe tũiguane ũguo. Na Singapore no nginya twĩrwo Vision 2030 ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya Kibaki, kana nĩ kũhingia nĩ achieve twamĩachievire, twambia ningĩ kwaria ũhoro wa maũndũ mangĩ mamenyeka wega atĩ tũrerwo nĩgetha 2032 tukiwa tũtina achieve Singapore tuongererei mahinda nĩgetha ningĩ tũthiathie. Rĩu maũndũ mau mothe tũkwenda gwĩciria tondũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ. Asante. Na njuge ũũ atĩ ithuĩ ta Jubilee tũrĩ thĩinĩ na United Opposition twĩ tayari gũtongoria discussions iria ciothe cikũbatara gwĩkwo gatagatĩ ka United Opposition nĩgetha tuone kĩhonia, nĩgetha tũhote kuga tokuga tũraiga one term, tokuga tũraiga atĩ Ruto no nginya ainũke, no tũiguithie andũ a kĩrĩma Na andũ a bũrũri witũ wothe wa Kenya tũrauga ũguo nĩkĩ, agenda itũ nĩ ĩrĩkũ na tũkũmĩhingia atĩa. No nĩ rita rĩa mũico rĩu andũ gũcoka gwĩtĩkĩra ciĩranĩro nao marona atĩ ti cio ũhoro wa ma itikahinga, tũgũtũra twaragia o the same thing come year, this year come day this o ũguo ũguo kinya kinya mahinda matuĩke nĩ gũthira mathira biũ. Koguo nĩ ngwenda kũria andũ aitũ twĩcirie mũno ũrĩa tũgũcokanĩrĩra ta bũrũri ta rũrĩrĩ na nĩgetha tũhote gũcokia bũrũri witũ harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ, tondũ ciana citũ nĩ igatũria ciũria nyingĩ mũno twaga kũhingia ciĩranĩro icio. Thengio rĩtana no rĩa gũcokanĩrĩra. Ngũhoyaga ngwete o ũndũ ũmwe tu. Sekondi 5 kana 10. Ũhoro wa tear gas kanitha-inĩ, Douglas Kanja na timu yake mwena-inĩ wa borithi nĩ kũbatiĩ gũkorwo na great restraint harĩ ũhoro wa kũ disrupt kanitha, tondũ nginya katiba itũ rĩ nĩ yugĩte atĩ tũrĩ na right ya kũhoya o harĩa mũndũ akwenda, na koguo ũhoro wa tear gas thĩinĩ wa kanitha, na nĩ kanitha wakwa wa PCA niĩ ndĩ wa mũtaratara, na to kũu gwiki na violence yona ĩrĩa ĩrarĩ kanitha-inĩ kiumia kĩu kĩngĩ ya ACK kũrĩa Mbere North, andũ aitũ nĩ tũcokie thayũ. Ũndũ wakwa wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ kĩoneki kĩrĩa ndĩrona kĩa bũrũri rĩ no kĩmwe kĩrĩa William Ruto aigĩrĩire metha-inĩ. Until nyone kĩoneki kĩngĩ kĩranyonia nĩ better gũkĩra kĩrĩa kĩrĩ metha-inĩ, handũ hatarĩ na kĩoneki, na ibuku rĩa Ngai nĩ rĩarĩtie atĩ andũ matarĩ na kĩoneki nĩ gũthira mathiraga. Asante sana, thengio mũno mũno, nĩ ndamũcokeria ngatho aheshimu arĩa tũkiuma nao gũkũ thĩinĩ wa studio. Gathoni, nyambe ngũikĩrie mwaro ũyũ. Tũtambe thengio mũno makĩria Kimani wa Ngũnjiri, nĩ twathikĩrĩria na twatwarana na ndereti ĩno kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirie kuma thaa 1 nginyanagia rĩrĩ cikĩhandĩte thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 3. Reke twambe tũmũrĩke ndũmĩrĩri ciaku iria we waranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra kĩũria gitũ tũgĩthiĩ na mbere kana rĩrĩ tũragĩthiĩ gũtiriha tabarĩra ĩno. Kĩũria gitũ tũgũkũrĩtie ũreciria ndama cia ũteti mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro igũthakwo atĩa thutha wa ithurano nini iria iratabanirio. Francis Karanja ũrauga mũrĩega Gathoni na Kimani, woni wakwa nĩ ũyũ, ithurano iria irarĩ kuo nĩ iratuonirie mbica njega ya ũrĩa mwaka wa 2027 gũkahana. Ũndũ ũrĩa wa bata tũngĩka no kũhoera bũrũri witũ tũtigetĩkĩre kũhũrithanio nĩ ateti. Na ũyũ Francis Karanja aratwĩrorera e mwena wa Ruiru, mwena wa Wataalam. Tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ĩwe ĩngĩ, ũũ nĩ Gathomo kuma Kandara. Mheshimiwa Kebi nĩ waria wega mũno atĩ agenda to one term no nĩ gũcokia bũrũri njĩra, gũcokia kĩrĩa gĩtetwo nĩ thirikari. Ndĩramenyithio ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya mũthia nĩguo tũgĩtirihe tabarĩra itũ, kuona mahinda nĩ matũnengereria mũgongo. Niĩ ngakena mũno makĩria nĩ gũkorwo twaranĩte na ithuĩ nginyanagia rĩrĩ twarĩkia gwĩkĩra gaturumo tabarĩra ya baratha ya Kameme TV. Niĩ ngaikwendithĩria ũtukũ mwega, ũtukũ mũrathime. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, na hau kabere-inĩ mohoro-inĩ tuma na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Njokie kũrĩ we mwaro Kimani wa Ngũnjiri nĩguo mũtugĩre ũhoro. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a, no na niĩ ndikĩrĩ na maingĩ ma gũkĩongerera no gũcokia ngatho kwĩ mheshimiwa Mathenge kuma kũrĩa Nyeri Town na SG wa kĩama gĩa Farmers Party Bwana Kamango na mheshimiwa seneta kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a Kebi Gĩtũra. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra rĩtana rĩa gũka nĩguo tũkĩarĩrĩrie maũndũ marĩa marakĩhutia bũrũri. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, handũ-inĩ harĩa othe manyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra ũmemerekio nĩ wa gũkinyĩra na njĩra ĩgwete, ũgĩe na ũtukũ ũihũirwo nĩ thayũ. Kameme TV. TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.